na wanasema wanatulipia maji ama wanatupea maji. So we wanted to tell the national government and the county government wasiende wakasema ya kwamba wakaona media wakasema kwamba tuko satisfied. Oho marenda gicunji kia mugunda wa eka itanyiheire 200,000 kiria kambuni ino igwateire na matiratumira gicokio kuri muingi, na oho ndeto yegemainie na uthingiciri wa maria maturigiceirie irumbuyo. The Magadi community demands are as follows: 1. Full implementation of CDA and environmental compliance as per the law. 2. Return of more than 200,000 acres of land not under mining activities back to the community. Nĩ kumana na ũguo morĩtie gũkuruhanio mĩario-inĩ gatagatĩ-inĩ ka thirikari na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩguo maneane mateta mao na mahote kũrũmbũiyo. We as a community want to urge the nation and the CS Joho, the governor of this county, the senator of this county, and also the MP of this constituency, that this matter was taken over by the national government through CS suspension, and we are calling upon them as they are deliberating these issues of compliance with our company around, that is Tata Chemicals. We want to be involved fully because there are a number of things we are also raising, right from employment of community members of Magadi. It is an issue and a thorn in the flesh which we need fully compliance to the same on our own. Mihango kambuni neno erigite kurugamio ni minister wa weji wa mahiga magoro Hassan Joho kurumirira kiria augite ni kwaga gukinyaniria maundu matiganite ma weji. Ngiribotera Inooro FM kuma Magadi Kajiado ya Ithũĩro Getwo Wacuka wakiario. Nĩ muthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Nenda gũthaitha kabande kiume kĩndũ tũkanjuke kwĩ watere mũnyendi nĩ watuona tũkĩaria na mũthoni tondo wa mwera nĩndioe ngũkoroko nĩ maithori na inegene waĩ-inĩ ndũkamumbũrĩre ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici. Nguguyo nĩ tate. Wonetwo nake tũrũgamĩte handũ watere agĩũka na rũrĩrĩmbĩ mũthoni akĩũra gĩtonyera mbembe-inĩ kĩratũ gĩake gĩgĩtigwo hau thĩ na niĩ ngĩmuoera na ngĩitha mũno nĩkĩo ngũmũreheire ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici. Nĩ ithaa rĩa Lawrence Ndũrũ wa Gathoni 22989 tia rwĩmbo rũrĩa ũkwenda rwake. Thengio mũno Kĩnyũmũ wa Gĩcogoma. Welcome back. Ũkoretwo nja wa Nairobi, ũrarĩ Tanga, Uganda na Bungoma. Nĩndathomeirwo akuhe ndũrũ ritho nĩkĩo itangĩenda watere akĩmenya ici rĩngĩ ngamuona mwĩna mũkaguo waku mũthenya ũcio nĩ mũkameria ngwĩre atangĩtaria wakemendane nake kana no mũtong'weko ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici kabande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici. Atĩ no mũtong'weko enaguo. Kau nĩ kega ka mũtong'weko. Geithĩka mũno irũngo wako Gĩkosovo kwĩrwo atĩa nĩ ratata.
Ngiona kwera kabande kiume kendo Tondo nenjoe mwendogo na watere Nabo tirondo moita nanganake Eune mwana wakoya kawaine Mokiugaga tiarome nejagiri mauru marome Doka mwere kabande kiume kendo Doka mwere isi kabande kiume kendo Doka mwere isi Ati arume mwetu ati arume mweru wa mwike Makia Mulungai oginyagia mutambo kwa irima cia Nyandarua shesheni hakuhe nawe Gogoyo back to back. Kabisa. Igua rwimbo kwagira rwitagwo Jeni Ndukeite ithaa ria nyimbo cia Lawrence Nduru wa Gathoni ni atutigire miaka mingi mithiruma Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa.
irema kundu kware na muthanga utangeremeka wasiare tutulia tatu nenyendare wake iganda aria maito magethie kuremia na wasiari mareme angoine ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu Andũ akũrĩa Ndeiya Kĩambu geithĩkai mũno. Na ndĩraiguire ũhoro wa Super Ladies a Ndeiya. Mũhaka-inĩ wa Gĩkũyũ no Kabi. Jabo Makutano arauga kabisa back to back. Ĩratatĩra kũtanjĩra. Mutikanyote ni arutwo ihuti na ndahie na Mheshimiwa Gitau wa kapteni. Akatuone ũrĩa Heshimiwa mamigayaga. Mweshi wa tonyotia. Ate kimya tugaga atia. Sade tugaga neke na ke. Ndũrĩ onake ciothe ciarĩo ciathirĩra Mombatha wainũka itherĩ ti ũhoro no tũreka atĩa no kũnjĩra no tũreka atĩa Nendeke tiere ukweria, wanada
Muro. Otie muthuri mwega. Otie no woneke atere. No aruta wira. Mubuthoko. Mwitotoro. Twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio. Aturia mwarimu mwingi atanginya muri autu. Muoyo. Mumo. Mumuko. Ha ni kurenga miaka. Ngothi kwiyunura. Naguo hunyo ugatheuka. Urora keiko-ini tare kwa kwega kare. Kira. Tori andu. Era makwandikira kana ori marahurwo niyo. Marahurwo niyo gukire. Kirawe. Ngothi kurura. Kuhurana nokia. Icembe kurungara. Kioyoyo kia mayu. Zerereka. Ona we wikarite we silent listener thini wa Inoro ugezerereka. Wega. Ni mwambiririo nginya wa gatano. Thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho. Na nie kehiki wa karite wa David. Na nie Simon Kamode. Ni gutherereka. Kuferereka. Tata keferereki. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Mucemanio uru ni uthire. Mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia. Mutumega irio tatu teithia niki? Turia nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakiona naki. Nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo ndirenda woe thimo yaku tondu ni njue muhuri wa biacara kana wina reciria ria gukorwo ukiambiriria biacara ria urutaga ninge ndungiaga mabataro ma mbeca. Oya thimo yaku thi hare hakwandika message, wandike message kiugo waje na SME ucoke wandike ibataro riaku ria mbeca, ucoke wandike branch yaku ya bengi ya Equity. Message yo umitume kuri namba 24990. Ati ugwika atia ukwandika message SMS wabiririe na kiugo SME, ucoke wandike ibataro riaku ria mbeca, ucoke wandike branch yaku ya bengi ya Equity, utume message yo kuri namba 24990 nigetha waririo ni bengi ya Equity. Megukwareria gukwira atia megukwareria nigetha mutirithanie nao thabarĩ-inĩ ya biacara yaku, mutirithanie nao rugendo-inĩ rwa kugaciria biacara yaku na kĩmbeca. Bengi ya Equity nĩ ĩrathiĩ ĩkĩhũthagĩria ahũri a biacara njĩra cia kwĩgira na mbeca cia ngombo, njĩra cia kũrũgamĩrĩra wonjoria wao, ona gũtũma biacara yaku ĩgĩe na mĩeke mĩerũ na mĩandandũku nigetha biacara yaku ĩhote gũkũra ona kũgacĩra makĩria. Kwa Equity no kombe mbeca iria ciothe ũngĩbatara cia kũhũra biacara. Tarĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na capital ya gũkorwo ũgĩtwarithia na mbere biacara yaku, no unengerwo rũni rwa nginya ciringi milioni 10 hatarĩ gũtinda ũgĩtio maũndũ maingĩ, unsecured. Ndũgũtinda ũkĩrwo kana taito kana logbook agoka na kĩ na kĩ. Acha icio ũranengerwo working capital ya ciringi milioni 10 baribari hatarĩ ciũria nyingĩ. Angĩkorwo nĩ rũni rwa biacara nĩ ũkũnengerwo nginya ciringi bilioni 1 nĩ bengi ya Equity. We hau na nĩ ũrathĩnĩka kũ import indo, Equity nĩ marakũrũgamĩrĩra nginya na ciringi milioni 10. Ũngĩkorwo ningĩ wĩna LPO he handu hetwo wĩra na wĩ mũkwamu, nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nginya gĩcunjĩ kĩa 80 kia LPO ĩrĩa wĩnayo, 80% ya LPO, kana unengerwo nginya ciringi milioni 10 ikorwo ikĩrũgamĩrĩra LPO ĩrĩa unetwo no nĩ ũraigua nĩ ũkwamĩte. Kwa Equity maũndũ nĩ digital banking menayo, no ũrĩhe pay with Equity, no ũthiĩ nginya kũrĩa kwa online. Ũndũ ũngĩ ningĩ nĩ atĩ Equity nĩ macokanagĩrĩria ahũri a biacara hamwe, mũkamenyana, mũgathomithio maũndũ megiĩ biacara, mũkagĩa na ideas njerũ, mĩeke mĩerũ, maũndũ mothe kũrĩa gwa bengi ya Equity nĩ maharĩirio nĩ tondũ waku we mũhũri wa biacara. Andĩka SME ibataro rĩaku rĩa mbeca, branch yaku ya bengi ya Equity, message yo ũmĩtume kũrĩ namba 24990. Mĩtugo ya Gĩkũyũ
back to back. Ici nĩ cioririo Kamaru wa Wanjiru nĩ Ndũrũ wa Gathoni. Robert Wanjeri tetekeria njoria mondo yokuria Kamaru wa Wanjiru kamenya meanya kanya kandeto Kamaru wa Wanjiru kamenya meanya kanya kandeto Kamaru wa Wanjiru yotore ngoria onjokerie etugo ya Gikuyu tondo njiraga uwe muno etugo ya Gikuyu tondo njiraga uwe muno yotore igua giteyo na mũbangĩre wa ciugo Gĩkũyũ kĩ mũrĩo. Mũndũ wĩna thau mũtugo wa Gĩkũyũ kĩrĩa tahĩkagio na mĩtĩ mĩhĩrĩga igana ningĩ ũtũre mũtĩ rĩtwa rĩaguo mũrero gũcũe tũthegere ngũri Kamaru mũrerero gũcũe ũtũringe maringa no mete marĩtwa ma Gĩkũyũ na mbere ũguo twĩre kĩgana mahũri-inĩ ciao na mbere ũguo twĩre kĩgana mahũri-inĩ ciao Kĩmani Mauso ũrĩ o kuo kiro ũguo Tatwire maritwa no twire imurikironiya na ningi ujire nguniko ya mwature itago nega nikenda akorwo ni ukiwi twire muhiriga wigirimo ria uyo muno ningi muhiriga ni uriku ria uaga mbura ningi muhiriga ni uriku ria uaga mbura tondũ nĩ kwarĩ andũ mahuaga mbura yũkĩte kora. Ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndiamakorire no niĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigi. Noro agĩthere na cũrũri na thira ona ngũnyire oho na gĩthuma na ikimũrĩ nduthu ũtwĩre o kĩmwe bata wake o tondũ we nĩ ũkĩũĩ ũtwĩre o kĩmwe bata wake o tondũ we nĩ ũkĩũĩ ndambere ayainagwo nĩ atumia bata wayo nĩ ũrĩkũ magongona mayo ningĩ ainagwo thikũ cigana tondũ gĩtwĩraga nĩ wahoyaga cũngũkĩrĩra tondũ gĩtwĩraga nĩ wahoyaga cũngũkĩrĩra kabisa ate wanatokonia uga wanatokonia marikane mere wangiona maina nake wakamati mumuda misongo soturenu nake wakamati mumuda misongo soturenu moduru na mwengo na nguo ya ngoro na rigito uo ikaigana cia mũhiki mwega wa Gĩkũyũ tatwĩre thamuni maĩ marĩa mahũraga nguo icio tatwĩre thamuni maĩ marĩa mahũraga nguo icio ũyũ ndoĩ tũciarĩtwo nĩ Mwangi ũthamaki-inĩ witũ Mũnyua kuma Karatina University magaithia mũno rwĩmbo rũrĩa rũracoka nĩ ũthoni wa Mũgĩkũyũ rũrĩa rũracoka rũkinyĩre Jimmy Kĩrũhĩ akĩharĩria ũthoni wake mũthenya wa Juma mweri 22 kũrĩa Kenya njerũ rwathia Kangema gũkinya nĩ tene Thenge mũno Anthony Gathenge ũrathikĩrĩria kuma Lodwar ũranjĩra ũraigua ngogoyo kaigua ya gũcokia na mũciĩ ũkaigua wĩ Gĩkũyũ-inĩ biũ ũthoni wa Mũgĩkũyũ katũigue Kemoya ga kerera kya oge
ati Anjiro matahire ng'ombe na iretu githene kio Munjiro mokoragwo Kiambu akoragwo Jimmy Kero hena waigua Njohi ndenge nyuo githingithia ikombe gitakinyete Netwirwo githingithia ikombe niki Kau ni kega Ona yori wa Metumba ndo githingithia ikombe niki Mundu hihi uyu no anga Kenyambi Githingithia ikombe nikirehwo Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gada gya Kiejaku Omwethe thomire tumaundu tuingi Rwimbo rũrũ rũgĩthira ũguo ndenda tũthiĩ nginya Malindi tũigĩrĩre kuo Ndukamũrĩithie kĩagararu kĩagararu Ũngĩmenya atĩa mũndũ ũrĩte kĩagararu
ngoni wa Mũgĩkũyũ. Edio kana niwe wina shiringi 249 shiringi 249 tu wina mugunda wina title deed kuria Gongoni Malindi hakuhe muno na ni kilomita 1 tu kuma farafara main hakuhe na the beautiful Shale Beach. Goko ni kuandege matwire merirageria na marotaga gukagea na gwa guikara gukagea na mucie kana gukagea na mwako ungiaka ukomborithia uri ukuraihu igerera ndugatigwo na thutha andu othe ni kuo moreire kuria kundu gugwitwo Gongoni Malindi hakuhe na Mambrui Sand Dunes muthangore wigua muthaka turenderio brotishi ni PIMC Global Consult Limited neo maratunegera brotishi shikura mwena wa Malindi na marakwira atiriri Ogeruta shiringi 50 icio inge no urihage kahora hatari marihi mage meiguru urihe tari ogeruta 50 ugutigia kindu 199 icio ni ukuriha kahora na ndugetio ibeca ige iguru wa icio araneria na PIMC Global Consult Limited kwitukira namba cia thimu 0140 999910 0140999910 mahurire thimu mere makoigire kia gya 50 by 100 na shiringi 249 tu bei karibu na bure waiguire ku PIMC Global Consult Limited, you are trusted property partner. Networka Neithuaya Twake goro ni ari hagero toinda tore ateire rere ari kaire tugete tatiga onio nawe ni ugotarirwa ne twage oroka goko kurareria tugekore agera makuneko mametongi wateire wekana menya cio coro cio de wanoraga abinyera wateire ashuko Neithuaya netwakinya muci uyu Festus Maina kwero atia Jack wa Ford geitheka na geithia mwangi wa Hirare witomocie ni wokaga maita maingi ukanjuria kana ni tukaikania riu ni ukuona tendiaragia maheni tondu watuire unjuragia maita maingi Choro cio de wanoraga na biniera wateire ashuko nira wale kanini utoe mainge wakirikira ki niwe temkipa witu arajera thake ndetigitie ndagika 18 no tureka atia ndagwikira mbedio koigani maeni ndakumumunya koigaro menya maeni nindagwetago tukorenge kurembura ukanjakiria mwaki nigetae uke nitwage oka goko kurareria tugekore agira makuneko mametongi wateire wekana menya cio coro cio de wanoraga na biniera wateire ashuko ira wale kanini utoe mainge Tuae mainge Kuhoyo nekate Omode oyo ni okuona timahani Ide dokuona muhende wakamau Na matindi wake manike yo mwere
back. Kuona tendiaragia maheni tondo atoire unjuragia maita maingi nitwagioka gukugurareria tugikore agira makuniko aya anetongi wateire wekana menya cio coro ciothe onoraga aya abinyera wateire acukwo atoso ira wari kanini utoe ate Dani Wadu eranira ke Egyo mono Dani Wadu. Otana ne metoke Wadu. Mase waja kuma kore ya kire Nyagaruda. Asante sana mase waja gidi Abdadi nganga wa Jeremia kana waka munye ehadege. Arore tega todo town na bike yake. Engineer Mark Adams Nyaga Gishofi. Mambo namna gani? Jora muboro kuma Kagwe town egyo mono gidi mheshimiwa boro wakahagara mubuga warali. Niendete Gogoyo. Engineer Tash habari ya Naivasha. Salimia mheshimiwa Virginia wa Maitha Geshanga akiwa Hell's Gate Ward. Mwambia asante sana. Na MCA gita wa kapteni niwe nanda hii. Na umenyerera muno gitao matikanegene. Matikane. Niwe mheshimiwa bere kunenda hii. Manegena gitao. Mahiti ugo majere. Regio mono Mr. Gabriel Ido bedara kwa kwero ati. Sa Alex Shop kero arana ikari ode kero arana shomo magaide kene mwagaide mono ne MC Gashoe between odomo na TK yani matatu sako. Gari ya shidi ya kura mwana wadeka asante sana. Na otora iteka. Wanasema kali ni kali. Ebasava Sako no Gogoyo. Thank you Ebasava Sako. Nego dikereri Nora FM. Neo horogo dira. Wakarede. Negato keriko. Lady ya chamani mono mushina wa Kilminster. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee urenda kuriha biru ciaku kuriha mama mboga mundu wa nduthi mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhi nawe Gogoyo ni tate. Gogoyo back to back. Atea. Oyo do ya rume.
maitho marume ti mairanga no kamutigera kabisa. niä ndirä ndona akåhe nginya namba cia thimå ti ohoro anjĩra atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũkwenda Kamaru kana Musaimo message cia mbere 100 nĩcio ikuga ithaa rĩrĩ rĩngĩ Kamaru kana Musaimo 22989 nĩyo namba ya SMS Kamaru ama Musaimo ithaa rĩrĩ rĩngĩ Gugoyo nĩ tate atĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũkwenda ciao Kamaru kana Musaimo alizishiwa ihenya ushachagua gũtirĩ atũratiri hana nyĩmbo cia Lawrence Ndũrũ wa Gathoni atea wa Muthoni no tũraite kageithe kawe harĩa Dove House he mũndũ ũranjĩra ndĩmũcokerere namba cia thimũ cia aya maratwenderia buroti kũrĩa Malindi namba cia thimũ nĩgetha ũigĩrĩre buroti yaku kũrĩa Malindi na no wake mũciĩ waku wa gũikara kana mũciĩ wa Airbnb ni wa gũkomborithia no rĩrĩa waikũrũka gĩcũa-inĩ ũgakĩona gwa gũikara namba ya thimũ ya PIMC Global Consult Limited your trusted property partner ni 0140 999910 0140 broti maratwenderia 1/8 ni 50 by 100 shiringi 249 tu na broti ici kũndũ kũrakũra na ihenya mũno kũndũ kũigithĩtio mũno kũrĩa mwena wa Malindi kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya rami kilomita 1 mũndũ nĩ handũ kũingĩra magũrũ ndũrabatara kuoya nduthi ndũrabatara kuoya taxi ndũrabatara kuoya mũithikiri kilomita 1 no ũthiĩ magũrũ Kinyambi kilomita 1 ndĩritũ waihũra no ũthiĩ magũrũ kilomita 1 mũndũ gwĩtwo Kĩrũhĩ no ũthiĩ magũrũ kilomita 1 mũndũ gwĩtwo Mũcai wa Kĩmani no ũthiĩ magũrũ ona kuĩtaga 10 gakũ broti 249 ũrĩ waigua kũ mũgũnda ready ũgo nawe na title deed manengere ciringi 50 icio ngĩokũrĩho kahora na ndũrĩ kĩndũ kongererwo mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno hakuhĩ na
Cheshale Beach korea kodogo gwitwo Malindi. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Namba ya thimu orege 0140999910. Modogo toma ina waira to we Malindi igerera nejo idoe nacio igerera. Nego tiri ha nyimbo cia ndũrũ kohendetwo umagĩra na rwĩmbo rũrũ tene mũkwenda nyĩmbo cia Mũsaimo kana Kamaru ithaa rĩrĩ rĩngĩ Evangelist Mugure twekere Kamaru kana Mũsaimo ithaa rĩrĩ rĩngĩ Mugure witũ ũrĩ okuo ndenda kuona cia Kamaru kana cia Mũsaimo ndenda kuona no mwendete nyĩmbo ciake mũno Mheshimiwa Getao Kapteni na andũ matigakuhanĩrĩrie marane mehihaga gũkũ Ngogoyo-inĩ ate kĩndũ tũthũire no kĩ ate Ngogoyo tũthũire kĩ andũ a Ngogoyo kĩndũ tũthũire no kĩ Agotika Ndũrũ wa Gathoni nĩ atire haithaa rĩake rwĩmbo rwega rwĩmbo kwagĩra mũturi wa Jeho geithĩka mũno no geithie Mr. Mungai wa Karaoke ithaa rĩrĩ rĩngĩ njĩra imũkwenda Kamaru kana Mũsaimo 22989 wawa we message ciũkĩte we
icio nĩ message maire itekago iteka ikira Kamaru ikira Musaimo Kamaru Kamaru Musaimo Kamaru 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 Musaimo Musaimo Kamaru Kamaru Musaimo Kamaru Kamaru Musaimo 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 Kamaru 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 Musaimo Kamaru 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 Musaimo Musaimo Kamaru mundu wako wa gutara kura eko tondu itua rĩrĩ tũgũtua twarĩkia gũthoma mohoro na njĩra nguhĩ mathaa kenda. Maitũ tũhe rũtha amu gĩtaũ wa kaputeni nĩ aigĩrĩire. Maitũ Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Maitũ cokera twĩ gũkũ Kenya njerũ. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Nĩ ũndũ ndoigire ndigakararia Maitũ twĩ gũkorwo athia nĩ tũkerũrĩrwo. Dire mayo manene ngiaya mĩatũ. Nĩthũire o ndatheri nĩ mũrĩte kanyamu. Nderirwo nĩ Maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba akiuga atĩ na twĩ mweri wenana. Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩkwo atĩ nĩ thaa kenda. Nĩkerurwo Ruto mĩrati na tũnyuĩre nja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka yathũra ndatheri na mehemehe. Na nĩ ũndũ ũcio tũracoka na nyĩmbo cia Kamaru wa Wanjirũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge shesheni ya ũndũire witũ. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, namo maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Kĩũnjũri ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro augĩte Gachagua akoretwo ambĩkĩte ũteti wa gũcogera mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kũhũrithania na thirikari. Mũmbunge ũcio hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ na arĩa marĩtie marĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩu kĩa Laikipia ya ithũĩro no mathingatĩte mũingĩ gũgatua matua marũngĩrĩru irebe-inĩ mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro makĩria. Arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra tabarĩra itiganĩte itũra-inĩ rĩa Kanyoni Laikipia irathĩro, Kĩũnjũri okereire Rigathĩ nĩ igeria rĩa kũmũmenithia na aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge rĩrĩa erĩ gataũni ya Nanyuki. Kama nimeitwa takataka, wewe hujaitwa takataka. Ile daraja mtajengewa na takataka na nyinyi mtapitia. Nyinyi ni nani? Kĩũnjũri orĩtie mũingĩ kwaga gũthikĩrĩria Gachagua ĩndĩ magatua matua mao kũringana na wĩra o ũrĩa mũtongoria agakorwo amarutĩire. Atĩ mũndũ atwĩke no irumi agacoka gũkara kĩama kĩa DCP akauga kĩama nĩ DCP hatirĩ kĩndũ kĩgĩa kũmũtigĩra no irumi atĩ mũkamũthura na DCP. Andũ no nginya tũhĩge wona Kĩũnjũri nĩwe mwega rĩ na kĩama gĩa TSP rĩ ũmũikĩrie kura ciaku. Mwandĩki ministry-inĩ ya ũramati wa mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi nake athaithĩte mũingĩ wa mwena wa ithũĩro wa kĩrĩma ũkanyita mbaru aruna ao kuma Mĩrũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka turorete. Sisi tulimshikilia wakati wa Kimathi, tukamshikilia wakati wa Kenyatta, wakati wa Kibaki hata mlikuwa mnamtoa tukamrudisha na Tharaka-Nithi. Sasa jamani, timu tushikilie hata sisi tuingie na tukopa watu moja ama namna gani? Eri aya ni mahujĩtie ngumo ya President Ruto makiuga nĩekĩte maingĩ ma kũguna mũingĩ. Miaka 3 iliyopita mlikuwa mnaingia kwa msitu, ilikuwa imefungwa. Hao watu wote 15,000 walikuwa wanaangamia. Sasa hivi wanajifanyia kazi na wana
wanapata riziki. Sasa hiyo ni serikali. Ndiratiri goro mwathani wakwa githimwo mawega na mauru makwa ndagutha ithoreke mawega maingihe wega waku uritwe riu athire beinere no thi wandikite andu na maritwa uge ruto ri niratumire thikarime forest nirajakire daracha niranemeire barabara no ucoke mwena unge uge ruto ri ni moru ni undu wa maundu maya waiganania ri mawega maingiha ri ukamuikiria kura. Hindi ya icera riri maruguritie daracha ya kuma Kanyoni kuringa Kahurura, makahingura ceceni ya borithi ya Kanyoni na makaruguria waki wa barabara ya kuingira mutito-ini wa Kahurura. Githui wa Wairimu, Laikipia. Kuma kuu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok nĩ ũgĩte na kanya ga kwamũkĩra mathomo megiĩ mĩtaratara ya wathani, na nĩ gĩthomo gĩkinyanĩirio nĩ ngwatanĩro ya amwari kana nĩo mathĩa kanitha gatoreki hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena ũcio, na arĩa mamũkĩrĩte mathomo macio nĩ mathingatĩte mũingĩ gũtuaga matua marũngĩrĩru irebe-inĩ na nĩguo gwĩthemaga gũthura andũ matakinyanĩirie ikĩro. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ Simon Gure. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Philip Neri-nĩ kuo mũingĩ wa Oljororok ũrekinyĩtie gũthomithio bata wa kũnyita itemi thĩinĩ wa ndereti cia ũkũria wa bũrũri. Mathomo mau magĩkinyanĩrio nĩ ngwatanĩro ya amwari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua. People don't like participating in these forums. They think that it is for the others or it is for the politicians, for the learned, but it is necessary for them to be participating so that they may be able to help the government to make decisions and also govern well. This public participation training was meant to enlighten the locals on why they should always be there so that they can be able to develop their regions. Nituonete ati maundu maingi mathiaga na mbere muingi kaingi ndukoragwo ugiteki part no umuthi ni mathomithio uria magire no gukorwo makinyitanira na magitua matua mao kuringana na uria makuona kwagiriire. Anyiti itemi matiganite ni mathingatite thirikari gwikirira mawoni ma muingi riria irakinyaniria tabarira cia muingi. Mugambo uria wikiritwo urito ni mwandiki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Ndagĩtarĩ Pacomius Wambugu. Nigetha tuthomithie wananchi a gũkũ Oljororok na muno Akristo njĩra ya kũmenya bata wa gũthiĩ rĩrĩa metwo nĩ thirikari makĩenda kũmenya maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari. Nĩ haki yao kũmenya maũndũ marĩa maratongorio nĩ thirikari na indo iria irenda gwĩkwo nĩ thirikari tondũ nĩo ene thirikari. Kaingĩ na kaingĩ no wone rĩngĩ mũtongoria nĩ arauga agwĩka ũna no rĩngĩ mũingĩ tiguo ũrenda, mũingĩ wĩna mabataro mangĩ na andũ arĩa maikaraga na mũingĩ nĩo mamenyaga mabataro mao. Aikari mwena wa Njororoko nĩ makenereire mathomo mau na gũikia rĩtana makĩenda mathi na mbere gũtambio matũũra-inĩ. Tuohĩga mũno na twakĩmenya njĩra cia gũthurana na twakĩona atĩ kũrĩ makinya tũkũbatara gũkinya na kũbanga mũno na kũnyitana itũũra-inĩ nĩgetha tũgĩthura atongoria tũgathura atongoria marĩ na kĩo. Reke njuge nĩ twathomithio wega tondũ twĩthuranaga na matua maitũ. Niĩ nawe ũkamenya nĩkĩ ũrathura rĩrĩa ũrathurana na nũ ũrathura na mũikarĩte atĩa na ciugo iria gũgũteithia nacio. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ cemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Matona ni ukuigwa mwale wa yahingura maithona ni ukuona anake athiko ici matire gatithio matire gaturumo kana karekero na matire kĩũria mekaga ũrĩa menda kwĩria wega wone no kĩgũthũko wakaire tuona nĩngũkũhikia kabisa rũcio wona kangĩ nĩngũkũhikia yumia gĩgĩthira ũhikĩtie mũgwanja na ndũtuĩte irĩgo onake andũrĩ nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo na 10 rĩa watho
Karori kengwire Dinweri na thau Weniri mamotino Muriore monini Netare moheti Unagirwa iganjo Mitugo ito nyumba Mwanengeri yoki Tondo aire thiko ici matire ngove Nyina kendia ndimo Ni arendia machungwa Karori kengwire Dinweri na thau Gugoyo netate Athuri neoma Kwete mboritatha Toire tutoraku Erogete kia memba Nacio irimo ciugage Ni ciana cia murio Narekera bwangio Na mwana kia gikenda Murara mociono Ta wachimbe tarite Nongeruta murera Ni ukurara theinie Ate Rwetagwo thina wina thahu ithaa nĩ rĩa nyĩmbo cia Kamaru Tuoka mwana nĩ mbeca Kairetu ĩno nĩ nyũmba ya rumu mũgwanja Nawe rute ngari ngũgũrĩre mũico Na ndikwenda ngakora rika rĩaku gũkũ Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbeca ihana mwere Na nyina wa Mwangi ndarĩ ũndũ angĩgwĩka Andũ aitũ mũndũ mũgonde thondekaga Ndoiga nyine rũrũ ũrĩ na matwaigwe Anake na thuri nĩ ngũmwĩta kĩama Ona inyuĩ atumia na airĩtu mũrĩ aho Tũthĩnje kagondu mũhũrwo na tatha Ngũikia maitho ngona Dinweri na thau kabisa Gogoyo back to back. Kabisa. Ndirengweraga nĩ mũrata waku Ũkaringa thengio koiga ndũmũĩ Ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ Na mbakĩrĩ itherũ na mbĩa yakwa Ndũgĩũke wone marũa Na mbica ya mwana hũrwo cia wendo Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Aya Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Atĩ Rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru Wamwĩraga atĩ no mũhikanie Mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya Na woko kĩhenio tũire rũmande Ndũgĩũke wone marũa Na mbica ya mwana hũrwo cia wendo Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Nĩo kĩone Yaitheka mũno chuma ya zamani Mama yao Mheshimiwa Irene Washuka kuma Igwa Mete Laikipia County Atĩ ndũire ngwĩraga
Idemba mware na keru Kenya Mukiria mite na mbaru cia thenge Na ndakuria wendaga kumeria Ukinyuragia kaingurukite Ndugioke wone marua Na mbica ya mwana urwa cia wendo Ndugioke wonete no muri nyumba Ukimwikira mbete atuike waku Ate Ona riria mwathiete Mombatha Ninderirwo ni kanyoni ni wonwo Tugakanyire kainagio ni mwene Inge gutire njamba ya mwero mwe Ndugioke wone marua Na mbica ya mwana urwa cia wendo Ndugioke wonete no muri nyumba Ukimwikira mbete atuike waku Ona tariu me bypass makiria mbaru cia thenge Haria Terminal 1 Hagicuki Thengio muno kigo wa gicini kuma muruka Kandara magaithia muno Kamau akarugwaretia Carionge kauga Salimia Kiarie wa Soso na Bernard wa Ng'ombe Mutiga mathakira Carionge rwa Kamaru Thengio muno Kamau akarugo Dr. Gatia kuma Kiambu. Thank you Dr. Gatia orajiraga gogo yone fio nerago Keni asante sana Mudogo toka ngethega ithe kamuno kangethe wikuria Gewa Ward Marigoine gwaga kura Honorable wa juu Gewa kwa Michael wasalimia sana kwa Michael maroiga atia Gewa maroiga atia Adwa Gewa muroiga atia Munasemaje watu wa Gewa Kiambu Dafari jaga mwagi wa Hirare umete na Ikuru ati jamu nene na muno kuma pipeline Oginyagia St. Mary's hena jamu nene muno kuma pipeline na Ikuru Oginya St. Mary's niho mwagi wa Hirare akwamete jamu ine no ego kwa muka mwagi Ngoko iga kuonginyo kinya Nairobi Ndoka makane jamu Ngoko rehera jaga Idane Kamaru by the way tokurekereria na cia Musaimo Idare ya mwisho ni Musaimo wa Jeri todo na Kenedo na mumwikiria kura kwa wingi idare rege ne Tamenya wandigaga nyumba Ukamutwara thene mananga kira Kure twete championi ya maheni Ane thiko cia kwitara kinyete Ndogioke wone marua Mbica ya mwana urwa cia wendo Ndogioke wonete no muri nyumba Ukimwikira mbete atuike waku Nijoi ni murite maisha wega Tigakurakara mbica nicio ici Tugimukana thakame ri miromo Na gutiri undu ni munyaka wanyu Ndogioke wone marua Na mbica ya mwana urwa cia wendo Ndogioke wonete no muri nyumba Ukimwikira mbete atuike waku Tuenagio Angikorwo mbica ici tuirio haha Ngiraigua ta ingethie kwiikia rũĩ Tonate no mũraheana kisi Ndũgĩũke wone marũa Na mbica ya mwana ũrwa cia wendo Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba Ukimwikira mbete atuike waku
tũtigotigana caria njũgũma na niĩ kĩboko nĩgetha harĩa ngamũkora nake ũmenye tũgacira wa kĩnyonga ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkwĩmĩkĩra mbete atuĩke waku ithaa rĩa thaa 10 tũgwĩkĩra nyĩmbo cia akina Les Wanyika zilizopendwa. Ithaa rĩa thaa 10 thutha wa mohoro nĩ Ziliz ithaa igima ate Juja Famu moiga atia Juja Famu mwasemaje? Itheka muno Bishop Kehuria wa Gojiri. Asante sana Bishop Kehuria wa Gojiri. Ni odo meria kiugo kia rushine, kiugo kia muno rushine rwa tene. Asante sana. Mochie watu ginotane Nord FM wakirikira kine wa time kipa wito mothe arajirane thake na ndagika 21 no tureka atia Gogoyo back to back. Bas. Ate dereva ya ririku. Magethia mambatha. Atoina iroro hamwe ni rwega. Kumanga tuohera no keringa thenge. Ndokaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte mũinju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha we nĩ athĩ ũngĩ wa kũhenagia na agakũhenia atĩ athiĩ kuona aciari kumbe athiaga Mombatha akuĩtwo nĩ mũraũ na ndereba ya mũraũ ũcio nĩ twamĩmenyire nĩ mũtiga wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mware thutha tenere buti ũhetwo na mware atatũ hamwe na ndereba wana arĩ back left rĩu mĩgate na cukari ũcio citwarire kũ tondũ agĩthire kũrĩa maica Mombatha ahenanĩtie atĩ athiĩ kuona aciari no kaĩ andũ aya tiga kwĩyohora mwendwa ake ngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore ndiakĩrĩte thaĩria kaba mũtiganĩte na mũndũ ũcio na maheni maingĩ mũno ndathiĩ kuona aciari kumbe ikũrũka Mombatha akuĩtwo na mũraũ mũirũ caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kana nduya Gogoyo nĩ tate ũkĩrĩ wake we
ndiyo mutito wa Deima nyura maguta mariko. Ndereba ĩyo nĩ twamĩmenya nĩ ndereba ĩrĩa ĩhĩtũkagia andũ ĩkĩmatwara handũ ĩkahĩtũka nĩ ũndũ wa kuona ndereba ĩyo nĩ twamĩmenya ĩgũtuĩka witness. Kabisa. Shesheni hakuwe nawe. Gogoyo back to back. Ona rũrũ mũtikareke rũrĩre thĩ nĩ rwĩmbo rwega rwa gũcũganĩrio tondũ nĩ mwĩreri mũkĩa. Ndĩracũganĩrio maitũ ndĩracũganĩrio ndĩracũganĩrio baba ndĩracũganĩrio ndĩracũganĩrio cũcũ ndĩracũganĩrio ndĩracũganĩrio na mũbiro takaigĩra ndaria na mũirĩtu aranjikia kũrĩ nyina ndathiĩ kũrĩ nyina akanjikia kũrĩ ithe ngĩkinya kũrĩ ithe aranjĩra tũiguane baba reke nyambe thome ũhiki ũcio ũikare kaba gĩthomo mbere ũracũganĩrio tondũ wĩ mwĩreri mũkĩa. Ndĩracũganĩrio nĩkĩ ndĩracũganĩrio kaĩ mũirĩtu atuĩkĩte injini ya ndege reke nyambe thome maitũ ũhiki ũcio ũikare thikũ ici gũtirĩ ũhiki no mũrĩano thikũ ici gũtirĩ ndũru mwareire igĩthira ndĩracũganĩrio na nombeca baribari ndĩracũganĩrio tondũ ndĩ mwĩreri mũkĩa mũhatĩkano wa itonga ke ciambe igũrane. Eherera itonga ciambe igũrane arĩ cio. Ona cũcũ marauga ndigĩcũganĩrio ariũ a maitũ makauga ndigĩcũganĩrio mwarĩ wa maitũ akauga ndingĩhakwo macũrũ aranjĩra nyambe thome nĩ arĩndugagĩra kabisa. Thikũ ici gũtirĩ ũthoni no mũrangano aciarire keithome ũhiki ũcio ũikare na tondũ no maraciarwo no tũrĩgũrana ona kaba ndingiri mũhiki mwathĩki. Atĩ athaka ti aciare nĩ arega gũcũganĩrio. Ona kaba ndingiri ĩtaga gũkararia baba kaba ndingiri ĩkũhe mũrengeti maitũ kaba ndingiri ĩgũtharĩria igunyũ cũcũ kaba ndingiri wĩhake maguta ĩya gĩthomo. Thikũ ici gũtirĩ ũthoni no mũrangano aciarire keithome ũhiki ũcio ũikare na tondũ no maraciarwo no tũrĩgũrana ona kaba ndingiri mũhiki mwathĩki. Ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwa bengi ya Equity. Wĩ hau na wĩna LP na nĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa gũthũka bengi ya Equity. Ũkũnengerwo ciringi milioni 10. Wĩ hau na wĩna mũrigo ũrenda kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũrarigwo rĩu haha hegũthiĩ atĩa gũthũka gwa bengi ya Equity nengerwo ciringi milioni 10 ũhũre biacara. Wĩ hau na nĩ ũrarigwo rĩu biacara yaku ĩgũtherema atĩa ũkwambĩrĩria nakũ ũkũmenya atĩa nĩkĩ kĩrarĩa matukũ-inĩ maya tũrĩ gũthũka gwa bengi ya Equity. Bengi ya Equity nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria mũhũri wothe wa biacara SME ũkinyĩre mbeca iria ũrabatara o na ihenya mahote gũkũhe motaro mega ma biacara yaku
mukinyukania nao ikinya gwa ikinya wonjoria-ine. Andika kiugo giki SME ucoke wandike ibataro riaku ria mbeca na branch yaku ya bengi ya Equity. Message omerekererie thaa ici mitume kuri namba 2400 24990 nona mbeca ici ndirakwira citari na kindu gwitio te security icio ni milioni 10. icio mbeca no ucirehe na kwa ihinda ria nginya miaka 3 niyo mieri 36. Origandika message SME ibataro ria kuria mbeca kana biacara ria urutaga branch yaku ya bengi Equity. Rekereria message okure namba 24990 oka ate ni amukorerera ena mundu endera njokire gwaku onjerire ate nyino kiaciari aku ni maroka na ndona wega no tumahegitio na wanyuma gari akinya kwa matatu ondiganeirie taikoni ya thitenji tirena waku kana niguona ngari onando na njugero horo atenegwo aciari matiga kore otare mucie nindoka murata neni uyu garitire mwago kamaro ni oigire ogioka kera bwogo twete ndicoka ni akumwandio menyore ogweka na ithue ni agwibanga ni makorana andu ere nyomba hali Roysambu matatere haicire ndarike ngwire twathie mairo inyane tukorire nyambo na gwateka no nginye gaikio tarimbo te tondo niagereirwo gukorwo bara ndereberwo twathie kinya hendi quarter makanga moiga marie merwo kirai mutwetaraia tambembe ni mokuona ngari ya ndomo wanje kuwete othate nindoka murata neni uyu garitire mwago kamaro ni oigire ogioka kera bwogo twete ndicoka ni akumwandio menyore ogwika na ithue riu egwika ati uyu na ni akorererwo Ebane akogeragia guthaithana kabirondo ya mwira watho ne mumu matatu tare marua na icorethi kumenywera njohi-ini kwiikia irima nindoka murata neni uyu garitire mwago kamaro ni oigire ogioka kera bwogo twete ndicoka ni akumwandio menyore ogwika na ithue kabisa. riu ta hau mundu ekaga atia ukorereirwo ukani ngogoyo eri uhoro kundu gugwitwo gatura kinyumba no ngogoyo thengio muno gatura kinyumba etatirei ngogoyo legend Jerry wa Kenothia urio Kiambu kana maroiga atia Joan Shikegwa. Habari ya Joan? How are you Joan? Uko aje? Engineer Tash. Habari ya Naivasha. Ogana former mayor Farezi Shega mugaithia muno muno. Tore yake amakemwa nake getago Ajip. Tuthongaga nere amware heithue twena first mayor Farezi Shega. Niwe patron wake amagito kia Ajip.
tuthongaga nerea yaingira irima ithuĩ twĩna former mayor Fares Chege, the honorary retired politician in Kenya, tuthongaga nerea yaingira irima ĩtagwo Ajip, ĩyo yaingira irima nĩyo tuthongaga na Mheshimiwa Edi Kabete kwerwo atia ndĩkũhĩtũkĩra bũrũri ũcio mũthenya wa Friday thiĩte Kikuyu kũrĩa Kamango bũrũri ti mũthaka ũcio Endikweta tũkorire twetereirwo ndereba na kanga ciake maikio thĩinĩ tũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate tweterere ngari ĩcĩkwo tĩ ya watho twana tũkĩũria manyina gũkũ nĩkũ kwĩũragia hihi nĩ tũgũikio cero mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ mũrata ndamenya rĩu ndĩ thĩna-inĩ nindoka mũrata nĩ niĩ ũyũ ngaritire mwago Kamaru nĩoigire ũgĩũka kĩrabu ũgũtuĩte ndicoka nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ nĩ haku kabisa. twarekererio ta thaa ithatũ mwendwa twaheyora ndirove tũige taũni ũrĩ ciringi yake agacarie ronji na niĩ ndoiga kabo kahoere toro ndoka mũciĩ nderwo mwathiĩ karũma indo mũrĩ atatũ nawe wanana ndeyũria kaya ciari manyuire njohi kĩrabu ndoiga njoke ndĩonere ndikanerwo nindoka mũrata nĩ niĩ ũyũ ngaritire mwago Kamaru nĩoigire ũgĩũka kĩrabu ũgũtuĩte ndicoka nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Gogoyo ĩratatataũkĩ rĩu mwendwa mbũriere thĩ gĩtue cira ũyũ nĩwe nyũkwa kana nĩwe thoguo itiakuire gũtaganĩria njĩra nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ nindoka mũrata nĩ niĩ ũyũ ngaritire mwago Kamaru nĩoigire ũgĩũka kĩrabu ũgũtuĩte ndicoka nĩ haku mwandĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. kumamothe mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandera cianyu nĩ ndarega na ndikwenda kĩũria onjera ngoyo nĩ kazini yaku na nĩ wocio watwarwo rũmande nĩ tondũ ira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku Gogoyo nĩ tate. bate mwana thiĩ na kende mũrwaru na rĩkorwo nĩ agũtwarwo kamĩtĩ nĩ ndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩ itũire githĩ tondũ ũhoyaga rũtha agũtware thenema cia wendo ngarĩ yoirĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi
Nindarega ona thenema icio kabisa. Nenie wakuire kĩrimũ kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩte ũmĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata noyo nĩ wa mama nĩndarega kũhanda mũngũrwa nĩndarega na ndakwati kĩrumi kwaria nongĩ mwendwa tũrĩ nawe nĩndarega gũtukania wendo ati andũ ao makinyĩte ũmĩrũ aramaanisha onetio andũ aingĩ hakĩragwo ũyũ nĩ witũ nĩ wa tata ũyũ nĩ wa mama ũyũ nĩ wa guka mũkũrũ ũyũ anga nĩ wao na kumbe othe nĩ Job Igariora gaidania muno haria Members Club Karatina wasalimia sana ndugu yangu na pole sana Ishaga Kiwan mheshimiwa Dr. Charles Mwangi wako Ishaga kipole sana negutigwo ni your only brother ule okahurukio wake eri mweri 18 kuria kwa Nyumaragwa pole sana mheshimiwa Ishaga Kiwan Dr. Charles Mwangi wako JKU pole sana bro. Haria Karumaido Kenunga Muteine geithe kai muno Karumaido Kenunga Muteine goko ne teto no tothiete wega ithaa rĩrĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Joseph Kamaru Macharia wa Wanjiru ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo Zilizo ithaa rĩa mũico na rĩa tũrĩkĩrĩria na Musaimo wa Jeria ithe kamuno Mwangi Box wekora Nyeri Town na ugaithania muno na andu othe Nyeri Town muona Mwangi Box mugaithia muno momoria roiga atia Mwangi Box aroiga atia kore Nyeri Town Rebaro ria rora coka rwitagwo Nairobi eno ere yagwo ki rwendetwo muno ni Kĩonyo wa Magumu Wamboi Mirengo gaithia kamuno Wamboi wa Mirengo kuma department ya Shia na kore mwena wa Keno. Asante sana Wamboi Mirengo kutoka Kenal Muranga Nairobi enore tatwere-inĩ ke mũrĩaga andũ a Nairobi tondũ rĩ mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuo irĩ Nairobi eno kaere ya gwake tondũ kuma wandiga ndĩna mwaka njetereire marũa Kinyangona mũrata rĩu onginyĩte ũkingi wanjĩire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu anata nduturenga mbainĩ mwendwa yetereire ũrĩa mũtegia koiga Mboni ningeti ũrĩa wahĩtũkĩte wega mpainĩti ciaku ciarĩ cia kabanga atĩ mwendwa ona nĩ andũ aitũ mangere indo ingĩra monyorwo nĩ mboni mwĩrĩ nyandĩke amare amenye ũndũ ũngĩ mwendwa tigakondoria kanja ũya ndwĩ agĩte kĩgeranio-inĩ pointi cia kabanga ĩyo nĩ no tũraitĩka itheka mũno mũthuri ũgwĩtwo Jenga wa Sony Driving asante sana Mr. Jenga Eldoret kwerwo atia majipia
wĩra mũnyaka wa mũciariti wa mwana ningĩ ũmenye Nairobi tigĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuo irĩ na nina kiumia itonete marũa kana ngakuona we mwene na maitho nĩngũmenya ndari-inĩ wonire ũngĩ mwendwa njuge gũtirĩ ũndũ no Ngai woma atĩ Nairobi tigĩcuho andũ a Nairobi ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ gũkũ tigĩcuho nĩ ndona kaũndũ ndĩraga andũ atongoria Nairobi ndĩmeraga na mũmenyage Nairobi tigĩcuho mũcuhe nakĩo ona inyuĩ Gĩkũyũ mũmenye ũguo Nairobi tigĩcuho gĩa gũcuhwo nakĩo nĩkuo mbĩrĩra nyingĩ cia wendo irĩ Morgan wa banga-inĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ Nairobi tigĩcuho Monio wa Matres kumarwa igaitheka muno Monio wa Matres ucio ni horo wa mate Nairobi tigĩcuho Kĩrũĩ wa Kemiri atĩ Nairobi tigĩcuho Kanyere wa thoko ya Muthurwa nĩ waigua Nairobi tigĩcuho andũ a Nairobi tigĩcuho kuma kũrĩa Kasarani, kũrĩa Roysambu, kũrĩa Mathare, kũrĩa Ruaraka, kũrĩa Westlands, Embakasi ciothe, Rang'ata Kĩbĩra, Dagoretti South na Dagoretti North, Nairobi tigĩcuho. Maito Ithare Kihada thutha wa ndagĩka 13 ici nĩcio ndeto iria Sam Njuguna egũka nacio. Gavana wa kaunti ya Kiambu Dr. Paul Kimani Wamatangi kwagithia kiene ateti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua gũthingatwo matige kwaura na nguo kĩng'ang'a-inĩ. Na kuma nja wa bũrũri nĩ atĩ andũ matanyihĩire 50 nĩ makuĩte nao angĩ 5,000 magatigwo matarĩ na ũikaro bũrũri-inĩ wa Indonesia kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa gĩthingithia. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria Ithare Hada. Muregakĩrwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ukigurumuka tugurumukanagia nawe, ukiarauka tukarahukania nawe, ukiumagara kuri omathagĩra ũboco waku tũtikumaga ikinya tũgĩthĩrĩrĩka mũthenya wothe tũtigagĩrĩra twĩ nawe tondũ wĩ mũruna witũ. Shoa ona nduma yaingĩra weigĩrĩra ũkome tũkoragwo ro hau nawe. Tera mũthiũrũrũko wothe wa thaa mĩthenya yothe tũtikomaga tũtigagĩrĩra atĩ twĩ hamwe nawe. Rashuria Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni ya ũndũire witũ. Ngugoyo nĩ tate. Ngugoyo back to back. Twakinya gwitũ Kangema nenda thondekire cai wandũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ, arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũngĩ egayaga atanakũra. Mbũri ciathĩnjĩirwo thome. Ngugoyo back to back. Kwari he hoteli ya Kiambu. Kinyire kwa moje tarworo gitema iria hiti namba ichokaga mĩciĩ nacio nyoni ciarera-inĩ nĩ ciacuracuraga nyoni itatũ mĩirũkanio ingĩ. Tũrorete kũrĩkĩrĩria ithaa rĩa nyĩmbo cia Kamaru. Tuingĩre mohoro ma thaa 10 twĩkĩre zilizopendwa. Nyina wake nĩakenire ona ndirĩ nguraro mũtumia mwerũ mũno nĩkere mwendwa nake arĩ riko-inĩ athekagwo na kamwena twethereire ndagĩka ya mũthia. Kwarĩ mũthenya wa kiumia ngengere yaũragwo aciari akwa makoretwo makinya ĩra mwendwa kahinda gaitũ nako nĩ gakinyu tũikaranie ta mũthuri na mũka. Kabisa. Mũthenya ũcio Nyĩrĩ guothe kwanungĩtio thakame japo ya icinĩte mĩciĩ nĩ guoya maiguĩte nĩ kwanwo mũndũ ũraikia banga mairo kenda twaheirwo gwa gũkoma nĩ mũthĩa.
thengio muno Simon Kagwe kuma mwena wa Ruiro magaithia muno kuu Ruiro. Matatu twakerire ndamaragite nyina ngira mwendwa turirara kangima nituonire thina muingi tugigakinya mucii mwendwa tugatigithanio ni gikuo mwendwa wakwa ningwendete ta gicui kiri kiara kana nguo iria ciakwa cia toro ningwendete ta gicicio kierekeirio kuri riua kana icungwa mweri-ini wa Mugaa Jumatatu twakerire ta maragite nyina ngira mwendwa turirara kangima nituonire thina muingi tugigakinya mucii mwendwa tugatigithanio ni gikuo Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. twakinya gwitũ Kangema nĩndathondekire cai wa andũ arĩa matangiakinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũngĩ egayaga atanakũra mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi ĩgĩkirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe nario iga na thĩo ciaragia na mwere ikũmi-inĩ cia mũkare ireagwo na mambura atĩ cia mũkare ireagwo rĩ mwendwa wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakĩnyua no mweretho mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩthambe nayo njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka tengerete akĩnjũria kana ndĩna marũa maheni meni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia Waiti na irĩ njĩra ate mũhiki nĩ ũyũ ũtũmĩte mbũri citũ ithiĩ Kenya njerũ kũrĩa rwathia Kangema mũhiki ti ũngĩ nĩ ũyũ wa Jimmy Kĩrũhĩ tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kabo nĩ mũkuo mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩtũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago ona mwamĩona nderire mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka ngarĩ yoka ikagĩrio rigito maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũmbĩa na gũtirĩ mũthũkũ na mũmbĩa nĩ kĩndũ kĩmwe cia mũkare ireagwo na mambura Mwangi OCS nĩ waigua nĩkũrĩkia tũrarĩkia ithaa rĩa thaa kenda nginya thaa 10 rĩa nyĩmbo cia Kamaru wa Wanjiru tũingĩre zilizo kahinda ga gũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ twaroretio hamwe ta karagita tũgĩtwarwo gwa Chibwati tũkaũngwo mahũri mwendwa wakwa araire kwa Nyaciarawe mũthuri ũmwe warĩ na ngwĩ wanyuĩte miuma mũgwanja nĩwe watũmire tũrekererio akĩaria na mũthigari kabuteni watamenja ng'enda thĩna yo ndĩagaga mũtegi kabisa mwendwa wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria thĩna kuma Nyĩrĩ kinya gwitũ Kangema
Chirongi marigo igoro mwendwa na ndunge jigathire ketoga tigithanio nigikuo. Wow. Evergreen, evergreen. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwagithia kiene arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa tene Uhuru Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũthingatwo matige kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ. Na nja ya bũrũri andũ matanyihĩire 50 nĩ makuĩte na wangĩ 5,000 magatigwo matarĩ na ũikaro bũrũri-inĩ wa Indonesia kũrũmĩrĩra mũtino wa gĩthingithia. Tawĩyũrie mũndũ watigire wĩra mĩaka 4 mĩhĩtũku. Gũkorwo atĩ atongoria othe bũrũri arĩa gũthurwo ambunge atĩ mũndũ ndaroraga wĩra wake atĩ akoragwo athikĩrĩirie ũguo atĩ Uhuru araiga atĩa kana tiguo. Twĩna mathĩna manene gũkĩra Uhuru. Nĩ wangĩkorwo Professor Kindiki oya microphone nĩ kũũra Gachagua, Gachagua oya microphone nĩ kũũra Kindiki. Rĩu niĩ ta mũjumbe wa ndia nĩkĩo ndĩrutĩire nĩgetha tweherie ũhoro wa mbara. Twĩthuranaga na matua maitũ, niĩ nawe ũkamenya nĩkĩ ũrathura rĩrĩa ũrathurana na nũ ũrathura na mũikarĩte atĩa na ciugo iria gũgũteithia nacio. Ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimwo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩ wega waku ũritũhe. Amukira ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi nĩanyũrũrĩtie ateti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra president wa kana Uhuru Kenyatta. Gavana ũcio augĩte nĩ kĩeha kuona ithenya-inĩ rĩa atongoria kũigĩrĩrĩka kĩbarũa-inĩ kĩrĩa mathukĩirwo nĩ mũingĩ makoretwo makĩorota president mũhurũku wĩra, ona thengia ya gũkorwo nĩ atigire wĩra kana nĩ ahurũkire wĩra mĩaka 4 mĩthiru. Hakuhĩ rĩu ta mwaka mũgima mũhĩtũku ũngĩyũria andũ arĩa metĩ-inĩ ũkũria kaĩ mũndũ ataroraga wĩra wake akeyũria wĩra wakwa to nĩguo ngathimwo naguo rĩ ndindanagĩra na andũ arĩa angĩ nĩki. Mũtongoria witũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta oimire gĩtĩ-inĩ rĩ 2022 ũmũthĩ nĩ mwaka ũrĩkũ? 2026. Iyo ni miaka igana, ni miaka igana. Ta wĩyũrie mũndũ watigire wĩra mĩaka 4 mĩhĩtũku. Gũkorwo atĩ atongoria othe bũrũri arĩa gũthurwo ambunge atĩ mũndũ ndaroraga wĩra wake atĩ akoragwo athikĩrĩirie ũguo atĩ Uhuru araiga atĩa kana tiguo. Twĩna mathĩna manene gũkĩra Uhuru kana tiguo. Twĩna mathĩna maingĩ magũkorwo makĩrorwo nĩ atongoria bũrũri ti ũrĩa Uhuru araiga kana ũrĩa areka. Uhuru nĩ aritaire kana ndaritaire. Ithe ti arekwo ahurũke. Gũkĩrĩ ũguo athingatĩte ateti othe kwĩthema kwerekeria irumio na kana gũthoria mũgathe Uhuru na ithenya-inĩ rĩu mamũhe kanya ga kũhurũka thutha wake gũkorwo aterebire bũrũri ũyũ. Gavana ũcio aheanire ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mũtheru Francis wa Assisi mwena wa Ngenia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri. Bũrũri ũyũ nĩ twathondekire tradition kuma tene. Mũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Moi oima gĩtĩ-inĩ athire kũrĩa Kabarak agĩikara akĩhurũka kinya mĩaka ĩrĩa Ngai aramũgĩrire. Kwĩ mũndũ ona thigũthĩnia Moi tũtiamũtigire ahurũke. Kibaki agĩũka akĩrĩkia wĩra wake tũkĩmumagaria agĩthiĩ ũthaya araikara kinya rĩrĩa Ngai amũgĩrire tũmũkĩrĩire kana tiguo. He kĩũria Uhuru agĩũka haha ahurũke gwake Gatũndũ githĩ nake ndagwo nĩ gũtigana nake nĩ ahurũke. Andũ arĩa twĩ itĩ-inĩ nĩ ithuĩ twĩna wĩra wa kũruta thaa ici. Elected leaders were the ones who have work to do. Sio wenye wamestaafu.
Ihinda-inĩ riu nake munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki hamwe na mutongoria wa kiama kia DCP Geoffrey Rigathi wa Gachagua ni mathingatitwo makorwo makihorohia uthu wao wa kiuteti. Ni ritana rikitio ni mubunge wa gicigo kia Ndia kaunti ya Kirinyaga George Kariuki kana GK akiuga ni ndeto iri na giconoko ya atongoria a ngathi icio cia iguru kuma gitaru-ini gia Kirimaini gukorwo makiaurana nguo king'ang'a-ini muthenya barigici. Na ta uria mwandiki witu Johnson Murithi aratariria, mubunge ucio ni akinyiririe bata wa urumwe wa gitaru gia Kirima makiria mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Njukaniro ya miario gatagati kwa wari munini wa mutongori wa bũrũri ni Rigathi Gachagua, ore mutongori wa kiama kia DCP o bamwe na munini wa mutongori wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki muthenya wira ni rathire na mbere na kuiguika na njira nene. Hata sauti ya kugawanya mlima hana. Sasa akienda kugawa mlima ni fire, si fire. Rigathi, you are a very small time politician. Kwa kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one tap. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. Mumbunge wa Ndia George Kariuki GK muthenya wira ni arakororwo akiuga atongoria eri a Kirima ndamathurite no kwibinda riri matiagirwo ni gukorwo magiukanirira. No angikorwo Professor Kindiki oya microphone ni kuura Gachagua, Gachagua ya microphone ni kuura Kindiki. Riu nie ta mujumbe wa Ndia nikio ndirutire nigetha tweherie uhoro wa bara. Nie ndie na bara na Gachagua, nie ndie na bara na Kindiki. Riu tuthie coke ha middle ground nigetha twiyuria atiriri utongoria toria Mwai wa Kibaki atuthomithirie wa uthi wa na mbere utari na bara utari na kugucania tukuruta. Akiaria gicigo-ini gia kia ombunge kia Ndia GK ni arakororwo akiuga ndawa ya tongoria maria mathiete na mbere na gukanirira no uri akoragwo akiuga utongoria ukorwo kireto Kirinyaga kuona niguo gatagati ga Kirima. Uhoro wa gukorwo andu aitu makirwa atongoria makirwa kuma rucini nginya hwaini mundu aya microphone no kurumia uri ungi tiguo tungihota guteithia andu aitu. Nie ndarora ndirona utongoria ucio tukuona Hakirinyaga na guku Ndia au ni tukuona utongoria uria twathomithirio ni Mwai wa Kibaki wa maendeleo wa socio economic transformation. Kirivotire no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Nake seneta wa guku Nairobi Edwin Sifuna ni akomithitie ngai hairia itumukire mwena wa Homa Bay. Seneta ucio na uria ratongoria mbuto ya Linda Mwananchi augite ngai haicio ciuma na itanya ria kuhotomia mucemanio wao kaunti-ini iyo. Na ihinda-ini riu ni akomithitie kana mari hamwe na atongoria arunake ni makomithitie utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni ukoretwo ucungiriirie wagarari wa ihoto cia umundu guku bururi-ini. Sifuna mari hamwe na arunake gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, mubunge wa gicigo kia Embakasi ya irathiro guku Nairobi Babu Owino gatagati-ini kagi. Tuliamka asubuhi tukakuta wamefunga barabara, lakini nyinyi watu wa Nyandii wanataka mjipigie makofi kwa sababu muliingia nyinyi wenyewe mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara. Walisema hatuwezi kufika Nyandiwa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Na turio cigie uteti ni ati mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kiunjuri ni okiriire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Kiunjuri uria nowe mubunge wa gicigo kia Laikipia Ithwiro augite Gachagua akoretwo ambikite uteti wa gucogera muingi na kumahurithania na thirikari. Mubunge ucio hamwe na maabitha angi thirikari-ini na aria maritie mari gicigo-ini bunge kia Laikipia Ithwiro ni mathingatite muingi gugatua matua marungiriru irebe-ini mwaka ukite. Githui wa Wairimu niwe uri na uhoro makiria. Ari mihang'o-ini ya kuhingura tabarĩra itiganĩte itũra-inĩ rĩa Kanyoni Laikipia irathĩro, Kiunjuri okereire Rigathi nĩ igeria rĩa kũmũmenithia na aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge rĩrĩa erĩ gataũni ya Nanyuki. Kama nimeitwa takataka, wewe hujaitwa takataka. Ile daraja mtajengewa na takataka na nyinyi mtapitia. Nyinyi ni nani? Kiunjuri oretie muingi kwaga guthikiriria Gachagua indi magatua matua mao kuringana na wira o uria mutongoria agakorwo amarutire. Ati mundu ateke no irumi acoka ukara kiama kia DCP akauga kiama ni DCP hatire kindu kia kumutigera no irumi ati mukamuthura na DCP andu no nginya tuhige wona Kiunjuri niwe mwega ri na kiama gia TSP ri umwikirie kura ciaku. Mwandiki ministry-ini ya uramati wa mititu Gitonga Mugambi nake athaithite muingi wa mwena wa ithwiro wa Kirima ukanyita baru aruna ao kuma Meru hindi ya githurano kia mwaka
mwaka turorete. Sisi tulimshikilia wakati wa Kimathi, tukamshikilia wakati wa Kenyatta, wakati wa Kibaki hata mlikuwa mnamtoa tukamrudisha na Tharaka Nithi. Sasa jamani, timu tushikilia hata sisi tuingie na tukopa watu moja ama namna gani? Aya ni mahujetie gumo ya President Ruto makiuga niekete maige makoguna muige. Miaka 3 iliyopita mlikuwa mnaingia kwa msitu, ilikuwa imefungwa. Hao watu wote 15,000 walikuwa wanaangamia. Sasa hivi wanajifanyia kazi na wanapata riziki. Sasa hiyo ni serikali. Ndiratiri goro mwathani wakwa githimwa mawega na mauru makwa ndagutha ithoreke mawega maingi wega waku uritwe riu athire beinere no thi wandikite andu na maritwa uge Ruto ri niratumire Njikareme Forest nirajakire ndaraca niranemeire barabara no ucoke mwena unge uge Ruto ri ni moru ni undu wa maundu maya waiganania ri mawega maingi hari ukamuikiria kura. Hinde icera riri maruguritie ndaraca ya kuma Kanyoni kuringa Kahurura makahingura ceceni ya borithi ya Kanyoni na makaruguria waki wa barabara ya kuingira mutito-ini wa Kahurura. Githui wa Wairimu, Laikipia. Kuma ku kaunti-ini ya Laikipia tukire nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua na muingi gicigo-ini bunge kia Oljororo kaunti-ini ya Nyandarua ni ugite kana ni ugite na kanya ga kwamukira mathomo megie mitaratara ya wathani ni githomo gikinyaniirio ni ngwataniro ya amwari kana nio mathia a kanitha gatoreki hamwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo mwena ucio na aria mamukirite mathomo macio ni mathingatite muingi gutuaga matua marungereru irebe-ini na niguo gwithemaga guthura andu matakinyaniirie ikiro. Simon Gure no mwandiki witu kaunti-ini iyo. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Philip Neri kuo muingi wa Oljororo kurekinyetie guthomithio bata wa kunyita itemi thiini wa ndereti cia ukuria wa bururi. Mathomo mau magikinyanirio ni ngwataniro ya amwari hamwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo Nyandarua. People don't like participating in these forums. They think that it is for the others or it is for the politicians, for the learned, but it is necessary for them to be participating so that they may be able to help the government to make decisions and also govern well. This public participation training was meant to enlighten the locals on why they should always be there so that they can be able to develop their regions. Nituonete ati maundu maingi mathiaga na mbere muingi kaingi ndukoragwo ugiteki part no umuthi ni mathomithio uria magire no gukorwo makinyitanira na magitua matua mao kuringana na uria makuona kwagiriire. Anyiti itemi matiganite ni mathingatite thirikari gwikirira mawoni ma muingi riria irakinyaniria tabarira cia muingi. Mugambo uria wikiritwo uritu ni mwandiki ruhonge-ini rwa githomo Nyandarua Ndagitari Pacomius Wambugu nigetha tuthomithie wananchi a guku Oljororo na muno Akristo njira ya kumenya bata wa guthie riria metwo ni thirikari makienda kumenya maundu maria marekwo ni thirikari. Ni haki yao kumenya maundu maria maratongorio ni thirikari na indo iria irenda gwikwo ni thirikari tondu nio ene thirikari. Kaingi na kaingi no wone riki mutongoria ni rauga agwika kuna no ringi muingi tiguo urenda muingi wina mabataro mangi na andu aria maikaraga na muingi nio mamenyaga mabataro mao. Aikari mwena wa Njororoko ni makenereire mathomo mau na guikia ritana makienda mathi na mbere gutambio matura-ini. Tuohiga muno na twakimenya njira cia guthurana na twakiona ati kuri makinya tukubatara gukinya na kubanga muno na kunyitana itura-ini nigetha tugithura atongoria tuguthura tugathura atongoria mari na kio. Reke njuge ni twathomithio wega tondu twithuranaga na matua maitu nie nawe ukamenya niki urathura riria urathurana na no urathura na muikarite atena ciugo iria guteithia nacio. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Gure. Ukimenyaga mohoro mahinahi na tugucokerera uria kurathie na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro ma kwihokeka. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Bushi watu ginotana Akenya ni mathingatitwo guthie na mbere na kuigithia utheru matura-ini oro hamwe na guthingura mitaro ya kunithiria mai ma giko. Ni ritana riikitio ni muingi gicigo-ini bunge gia Kajiado ya Rugongo magitabania mihango ya utheru ari njira ya mehariria ni undu wa mbura ya muniko kana ya El Nino, na ihinda-ini riu no mathingatite ona honge cia thirikari cia kung'ethania na mogwati gukorwo ikihika gukinyaniria mehariria ta maya gutigirira bururi ndukagumirwo ni mwanangiko wa miaraho ya mbura iyo na iria tarĩrĩirwo gukorwo ikiringa thĩ kwambĩrĩria mweri wa 10
Wacuka Makiarie niwe mwandiki witũ Kajiado Kabine. Niguo gutigirira muingi wa Kariobangi gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni wegitira kumana na mirimu iria irehagwo ni mai ma giko riria mitaro ya mai ma giko yahingana hindi ya mbura. Riu ritana ni rikitio kuri aikari a Embolbol gutheria mitaro yao matura-ini riri gutanyitwo gukorwo kuri na mbura ya El Nino. Uhoro wa El Nino no yuke anytime na nikio turenda kwihariria tutirenda gukorererwo o uguo tutekuimenya koguo nikio turahingura mitaro itu na tukeheria giko nigetha na El Nino igiukari mai macio ma giko matigaikare matikugia na mirimu iria yumanaga na mai nigetha tugie na ugima mwega ugacirite wa mwiri na nokio tungihoya ona matura maria mangi maikuigua mugambo toyu ona uri merehe hamwe kana metane hamwe magie na undu o toyu wa gutheria matura mao. Hamwe na macio aikari ni matariirio bata wa kuigitira kumana na mirimu ya giko amu maita maingi mehokagia thirikari kumateithiriria ndeto iria kaingi takinyanagira. Hii ni muhimu kwa sababu tumegundua kwamba mara nyingi sana kama jamii tumewachia jukumu la kutunza mazingira, tumeachia jukumu la kuangalia usafi ama katika serikali ya kaunti ama serikali kuu, lakini sisi ndio tunaishi katika sehemu hii. Kwa hiyo badala ya kulalamika kwamba sehemu yetu ni chafu, sehemu yetu si nadhifu na kadhalika, tuna wajibu wa sisi wenyewe kuchukua jukumu hili ili kuweza kuwa mfano mwema kwa jamii, mfano mwema katika serikali ya kaunti. Wananchi wenyewe wanaweza vile kujukumika kuhakikisha kwamba mazingira wanayoishi ni mazingira masafi, mazingira yanaweza kubalika. Wanasema takataka mingi zinatoka kwa vitu za sweets, so kama tunaweza kuwa tumesensitize wale wananunua hizo maperemende, inaweza kuwa mzuri wajue akikula hii Christopher Mureithi ni ateterithitie ciĩgemainie na uthingiciri wa maria maturigicĩirie. Mkianza na kufagia na tupande miti mingi na tukae kwa amani, because pia hiyo ni mazingira. Unajua kuna watu wanafikia mazingira ni miti na wanyama. Nimefurahia sana kuona huu mradi na mimi najua mmeshakuwa naye sana. Gerifo tera Inoro FM kuma Kariobangi Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Nja ya bũrũri andũ 53 gũkinyiria rĩu nĩo makuĩte bũrũri-inĩ wa Indonesia na nĩ kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa gĩthingithia. Mũtino ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie nao andũ angĩ matanyihĩire 5,000 gũtigwo matarĩ na ũikaro, na gĩthingithia kĩu nĩ kĩa mũigana wa magnitude 7.7 na kũringana na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati bũrũri-inĩ ũcio rwa BNPB rugĩte makĩria ma mĩciĩ 900 hamwe na mĩako ĩngĩ nĩ thũkangĩtio na ikĩro nene nĩ mũtino ũcio, na mũtino ũcio wa gĩthingithia nĩguo mũru makĩria bũrũri-inĩ ũcio kũrũmĩrĩra ũrĩa ũngĩ wagũmĩire bũrũri ũcio mwaka-inĩ wa 2022 na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia makiri ma andũ gĩcigo-inĩ kĩa West Java. Na riboti yo kuma bũrũri wa Indonesia nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Ngugoyo nĩ tate. Uliniahidi Afro
request ya nyimbo ciro mirokore ya Kirinyaga kuma kwe mwalimu Zablon aretia idha igema rea zilizopendwa cia Githweri na nireo riri mwalimu wetikia gavana uga neiga Afro Kirinyaga sagene usiniweke pembeni mama ingawa wako wengi wazuri mami lakini nimekuchagua wewe tabia zako sana sura yako nimeridhika kuwa na wewe sagana unipeleke mama huko nikawaone wazazi wako mama na tizedi pia tufike mami ukawaone baba na mama mengine mengi sisemi mama uamuzi na kuachia wewe mwisho na kuombea salama Afro mpaka siku tutakonana wetagwa guthikiriria uria muingi urauga gavana nake akauga consider it done. Haron Njeru mambo namna gani? Livondo wa Kirinyaga wapi batoto ba Kirinyaga mtoto wa Sagana ni uhoro munene ati usionyesha madharau hawapendi madharau urembo wa Kirinyaga ukionyesha madharau wanakasirikanga sana niguo gatha ya Kirinyaga roiga akina Shiko wa Doma Shiro wa Shiana akina Roita Irene wako wapi warembo wa Kirinyaga watoto wa Kirinyaga mko wapi? Ate Simairo neke Simairo neke Kirinyaga Chesa na lesi wanyika ndani ya USA America Masharia wa Power Retia Nadina Etia zilizo idare nere ici cia Githweri tuticieraga kwaria maitiguo hata tumezimis ndechiguaga muno kuria Radio Citizen na Fred Obache Machoka ndugu yangu, congratulations, miaka 50 ya utangazaji. Tumetoka mbali rafiki yangu. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia ndani
Kibogoyo Koagera. Samaki, nyama, majani, vidudu, maodenge, simba wa binadamu. Vinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda. Azisemi vinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda. Azisemi Nadina yo, Nadina yo yo. Nadina yo, Nadina yo yo. Tuombe Mungu Baba yo yo. Aturumie dhambi zetu mama. Akaokoeni dhambi, rudi zao nyuma. Akaweni wa shetani, jua yula ikumba. Tusifu Mungu Baba, hata mara moja ujuma. Billy Bell. Akaokoeni dhambi, rudi zao nyuma. Akaweni wa shetani, jua yula ikumba. Tusifu Mungu Baba, hata mara moja ujuma. Nĩ thaa 10:30. Samaki, nyama, majani, vidudu, maodenge, simba wa binadamu. Vinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda. Azisemi vinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda. Azisemi la la la. Regio muno Joki wa Mwatha kuma Githabai. Kena Gopu Nyandarua kaunti wasalimia sana. Mushathate moiga atia. Nĩ mwageithio nĩ njũru. Nadina yo, Nadina mama. Rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Oh, Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh, Nadina, oh, Nadina bibi. Nadina yo, Nadina mama. Rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Oh, Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh, Nadina, oh, Nadina bibi. Mushiri wa Kamau mtarajiwa hapo Club 90s ni wapi? Kila mtu ana cover na dance huu wimbo. Nadina mama, Hebu niambie Club 90s iko wapi? Mushiri Kamau mtarajiwa. mama. Mimi basi niko inagonga. Oh, Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh, Nadina, oh, Nadina bibi.
Club 90 ziko pale Idharaini Kabare Ward Gishogo constituency Kirinyaga County kumekere tainoro adomaigwa zilizopendwa idha igimare yao idha igimare anye boishi Nadina Bilia Bell Yori yori ateko adhiatea Nadina mama Rudisha mwili na ronyu mama Mimi fasi nikolo inagonga Nadina Unipe mapenzi yako yote Nadina Nadina bibie Wagapi wanataka twende Samburu, inua mkono juu kama unataka twende Samburu. Nadina mama Rudisha mwili na ronyu mama Bibi fasi nikolo inagonga Nadina Unipe mapenzi yako yote Rudisha mwili na ronyu mama Mimi fasi niko inagonga Nadina Unipe mapenzi yako yote Nadina Nadina bibie Mkono juu kama unataka twende Samburu, mkono juu, beba mkono juu. Nadina mama Rudisha mwili na ronyu mama Bibi fasi niko inagonga Thaa 11 tugetia dakika 25 wakirikira kino timekeeper wito na kemundo gitwa MC Captain gitao Captain newe ukire na dahi we hau nahi newe ciragia kwambiriria wira wa guthondeka indo ringi no ciragia kuiga kiganda kana ringi we na kiganda tiari na ni unyiheirwo ni mbeca toko ringi no ciragia kuigithia gwa githomo ukorwo na thukuru yaku private kana ukorwo ringi we nayo no he handu raigwo githineka ukiaga mbeca ringi no endaga gukorwo kuria mikawa-ine ukorwo na mukawa waku toko ringi we naguo na ringi we biashara ndirathi wega ni he maundu marekururia ringi no urenda kuongerera nginya rumu ici cia gendi ringi no urenda kwambatiria gikiro kugaciria mukawa waku makiria we hau na tarengi urutaga wira wa thibitari wina thibitari yaku na ni urenda he machine urona he bata urehe nigetha thibitari yaku ihote gutungatira arwaru na njira iguru ringi dawa na irakugia ni mbeca utari toko ringi urutaga wira wa kwendia migunda he mugunda uretirwo handu na ni urarigwo gwikate na ni urendaga kuboya nigetha utinangie wone faida toko ringi we biashara-ini ya maguta na gas tatanga toko ringi we biashara-ini ya wendia no tabia waido kana ringi no heanaga motungata mothe ona kuria kwa uthaka bengi ya Equity ni kihonia kia mathina mothe maria wina mo gutakumakania biashara iria urutaga igira thini wa bengi ya Equity araniria nao na ni uguteithika bengi ya Equity endaga tu mundu athie eyarie ndugaconoke thie kuo kora manager kora mundu wothe wa bengi ya Equity mwire uria wikaga na haria ukwamite na ukiuma bengi iyo ugukorwo ukwamukite andika SMS wambiririe na kiugo SME ucoke wandike ibataro ria kuria mbeca branch yaku ya Equity ucoke message umetume kuri namba 24990 24990 rucio gugikia rucio githiti Jumatatu roka bengi ya Equity ria yaku nawe wiaria mundu wito tiga gukira kwa mukiri gukiura kwa mwaria kwarite tene aria na Equity uteithike hau ukwamite toko ringi we muheka wira ni na wina LPO ni urarigwo riu ri mbeca cikumako ingira kwa Equity utari na security oneriko na ukiuma kuo ugukorwo wina shiringi milioni 10 gwa bengi ya Equity ungikwa ni urenda kurehe indo kuma nja bururi kana gutuma indo nja wa bururi na ni uraigwa wikarirwo ni mbeca tonya gwa bengi ya Equity o ringi andika kiugo SME
ifataro ria kuria becha branch yaku nereko utume message kuri namba 24990 24990. Wangapi wanataka tuende Samburu? Inua mkono kama unataka tuende Samburu. Wakirija gawaje hia na ugatothie Samburu mundu gwitwa munene BMW kuma kore ya Rumuruti araugatogethie Samburu togere ya Rumuruti ni wakagura nyama. Thegio Brian munene BMW wa Marumanet na Tidoba ege kadege kega. Haya tuende Samburu. Sabina Kajeri ameinua mkono anasema tuende Samburu. Na ni mwingine anasema tuende Samburu etagwo Sonia kore ya Juja famu moni wa Materezia Roya Ruga tuende Samburu. Na ni mwingine Antone Gathege asante sana tuende Samburu kiama wakali ukigaithe kamuno na rusho tokere hamwe muno kore ya mwena wa Inoro TV kama wakaruga anasema tuende Samburu. Mwadha Bob wa Makoboki anasema tuende Samburu. Joki wa Mwadha anasema tuende Samburu. Na ni mwingine Nyoka Fiwa Nyama Kimara uga tuende Samburu. Jorukuma Mushadhara uga tuende Samburu. George GW Gira anasema tuende Samburu. Mujaiwa Kimanera uga tuende Samburu. Jagawasoni aruga tuende Samburu. Mogoira aruga tuende Samburu. Na wangapi wanasema tuende Samburu. Tapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Hata mwalimu Kiranga anasema tuende Samburu. Rafiki yoyoyo kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yoyoyo. Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone kabisa. Safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina wenyeji wote Maralali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina wenyeji wote Maralali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja.
Mugaitheka chairman Mushina wa Kilmist, rafiki mwema na wa ukweli. Ona maino wali muru inyothe mugaitheke muno mabeste. Yeah. Ndani ya Inoro FM zilizopendwa. Kabisa. Daktari Geshoa wa boy wa Mandasho, rafiki mwema na wa ukweli. Safari jaga Geshoa wa boy nokinyira Nairobi kuma Kibwezi. Gaidia your sister Joki, ya? Hata wewe Geshoa wa boy na 06 brothers wote ni marafiki wa ukweli na wenye nia njema. Biashara yaku ni irabatara ukorwo wina muruna uramimenya wega, na hau niho bengi ya Equity irokira makuheaga motungata matiganite megie mbeca niguo uhote gutheremia biashara yaku uri uratanya ikinyanire. Niguo utaukirwo motungata maria bengi ya Equity ikuhaririirie, nyitanira na Inoro FM tukihagaria tukiracuria na hindi ya ngogoyo niguo uheo uhoro uyu na njira ithiranite. Hari mundu wiguaga erwa ti ndumira ngiri akambiriria gukunja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene, ni tondu wa transaction fees. Mundu neki urethumbura meni tuma mbeca kuri network igi o yothe na Airtel, na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-ini yaku ya Airtel Money. Na hindiria wari hana pay bills ta kugura tokens, unit ciaku ciaingira ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories ya jaba sinimina kushow. Uyu ni uhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Msichana wa urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana. Ukionyesha majivuno kwa vijana, utazeeka ukiwa nyumbani kwenu. Oh baby, miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka. Oh baby, miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka. Ati sura inafanya nini? Sura ya mrembo inafanya nini? No araiteka. Pengine tabia zako ndizo mbaya, awali kweli dada ulijivuna. Kwanza mimi nilitaka nikuoe, ukalinga ati sina masomo. Oh baby, ona watoto wa nyuma yako wameolewa, wamekuwa chokiangaika. Oh baby, ona watoto wa nyuma yako wameolewa, wamekuwa chokiangaika. Hata wenye wako TikTok, pokeeni salamu kwa TikTok, hata YouTube na Facebook. Good evening. Siku hizi wale wamezaliwa 2000 wanaoa na kuolewa. Ona Gen Z Asha Manidi anaokorea kama agwega itheke muno.
mareto mamarolile woi, lakini ni wengi sana walisema wanasikiza Gogoyo. Majenzi wote wa Kamango Kikuyu, Gavana Nea Mugeithia, Kapura Dasha Manidi na ya Jenzi. Asante. Nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Gogoyo back to back. Kabisa. Sukuma, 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 sukuma. Musa, nimevumilia sana. Musa, nimevumilia sana. Kupigwa kama mimi punda, na sura yangu imeharibika, na ngumi zako za kila siku Musa. Tabu, tabu, tabu. Kweli Musa, uliponioa sura yangu haikuwa na alama hata moja. Nilikuwa na afya nzuri, nilinona kama ngoima ya kirige. Musa ndugu, kweli Musa, uliponioa sura yangu haikuwa na alama hata moja. Nilikuwa na afya nzuri, nilinona kama ngoima ya kirike. Kabisa. Ate anorete tangoima ya kirige. Eo nere ko hihi ngoima ya kirige. Oye, tafadhali Musa, tafuta bibi atakayeweza kuvumilia hizo tabia zako. Ukinywa pombe wa munywia yeye, ukinywa munyeke wa munywia yeye. Pole, pole, pole. Oi itanjira atiriri riria tugwitana na iguru ari kaundu ka mwanya tugaga Kirinyaga Kirinjahi Kiri Biruiro Kiri Makiri Ihoro na Mutamburo kwa Nyandarua Dai tene na tene nako kari matura ri ona kore no gaitu kari mangagwa kaune gaka ucio niguo nduire witu wi cama tamaco no ihembe nyitanagira na ithui guku kwa Inoro mwambiririo nginya wetano mucii wa tuginotana Mucii wa tuginotana kiroruma nyambo kirotherema Inoro shesheni hakuhe nawe Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako mnapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wawa kusema fungani milango anakuja. Bwana
pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Watu wote wa Nairobi wakuona kila siku, kuingia nyumba zote sachanga kali sana. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Masikini hana chochote, maskini tu. Aniwaro your remnants. Habari ya Saudi Arabia. Igua guitar. Pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Masikini opana nipe pesa, masikini hana lake sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Watu wote wa Mombasa wakuona kila siku, kuingia nyumba zote sachanga kali sana. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wao kusema fungani milango anakuja. Wao kusema fungani milango anakuja. Wao kusema fungani milango anakuja. Gogoyo back to back. Kabisa. Usiibe, ukiiba we utafungwa bure. Usiue, ukiua we utapata dhambi. Usipige mke wako, ye atakutoroka. Usitusi mume wako, ye hataishi nawe. Tukatika
tukatike, wazee tukatike. Hey. Kabisa. Wapi wazee? Yeah. Furahia miziki ya wazee. Tukatike, wazee tukatike. Tukatike, wazee tukatike. Hey. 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 Kweli ndugu sikilizeni niwaambie. Kweli ndugu sikilizeni niwaambie, wakati nilipooa bibi moja mrembo na kaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visani. Ndugu zangu wote walikata, ndugu zangu wote walikata, walisema afunge aende, hatutaki hasara, afunge aende kwao, afunge aende kwao. Kweli ndugu sikilizeni niwaambie, kweli ndugu sikilizeni niwaambie, wakati nilipooa bibi moja mrembo na kaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visani, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visani. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia mũcemo wa Njeri nĩguo gũtũhingĩra ngogoyo ya ũmũthĩ. Ici zilizopendwa rari request kuma kwa Mr. Zablon Mushiri kutoka Kirinyaga. Nakwenda kugidhia Chief Inspector Gatei, Surveyor James Getari, Surveyor Benjamin Bute. Ukiiba we utafungwa bure, usiue, ukiua we utapata dhambi. O hamwe na Mwalimu Shega wa Kabare, Mwalimu SK Iboro, Mutugi wa Club 90s, Engineer Mutugi na Surveyor Isaac Gichohe. Inyuothe nĩ mwagĩithio nĩ Mr. Zablon Mushiri. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. No tũreka atĩa? Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũigithia ũtheru matũũra-inĩ, oro hamwe na gũthingũra mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magĩtabania mĩhang'o ya ũtheru arĩ njĩra ya meharĩria nĩ ũndũ wa mbura ya munĩko kana nĩyo ya El Nino, na ihinda-inĩ rĩu no mathingatĩte ona honge cia thirikari cia gũng'ethanĩra na mogwati ikorwo ikĩhĩka gũkinyanĩria meharĩria ta maya, gũtigĩrĩra bũrũri ndũkagũmĩrwo nĩ mwanangĩko wa mĩaraho ya mbura ĩyo na ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo kũringa thĩ kwambĩrĩria mweri wa 10. Wacuka wa Kĩari arĩ na ũhoro makĩria. Nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kariobangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ wegitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko rĩrĩa mĩtaro ya maĩ ma gĩko yahingana hĩndĩ ya mbura. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aikari a Embolbol gũtheria mĩtaro yao matũũra-inĩ rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na mbura ya El Nino. Ũhoro wa El Nino no yũke anytime, na nĩkĩo tũrenda kwĩharĩria, tũtirenda gũkorererwo o ũguo tũtekũĩmenya. Koguo nĩkĩo tũrahingũra mĩtaro itũ na tũkeheria gĩko
giko nigetha na El Nino igiukari mai macio ma giko matigaikare kugia na mirimu iria yumanaga na mai nigetha tugie na ugima mwega ugacirite wa mwiri na nokio tungihoya ona matura maria mangi maikuigua mugambo toyu ona uri merehe hamwe kana metane hamwe magie na undu o toyu wa gutheria matura mao. Hamwe na macio aikari ni matariirio bata wa kwigitira kumana na mirimu ya giko amu maita maingi mehokagia thirikari kumateithiriria ndeto iria kaingi itakinyanagira. Hii ni muhimu kwa sababu tumegundua kwamba mara nyingi sana kama jamii tumewachia jukumu la kutunza mazingira, tumeachia jukumu la kuangalia usafi ama katika serikali ya kaunti ama serikali kuu, lakini sisi ndio tunaishi katika sehemu hii. Kwa hiyo badala ya kulalamika kwamba sehemu yetu ni chafu, sehemu yetu si nadhifu na kadhalika, tuna wajibu wa sisi wenyewe kuchukua jukumu hili ili kuweza kuwa mfano mwema kwa jamii, mfano mwema katika serikali ya kaunti. Wananchi wenyewe wanaweza vile vile kujukumika kuhakikisha kwamba mazingira wanayoishi ni mazingira masafi, mazingira yanaweza kubalika. Tunaona sana takataka mingi zinatoka kwa vitu za sweets, so kama tunaweza kuwa tumesensitize wale wananunua hizo maperemende, inaweza kuwa mzuri, wajue akikula hii Christopher Mureithi ni ateterithitie ciegemainie na uthingiciri wa maria maturigicĩirie. Mkianza na kufagia na tupande miti mingi na tukae kwa amani, because pia hiyo ni mazingira. Unajua kuna watu wanafikia mazingira ni miti na wanyama. Nimefurahia sana kuona huu mradi na mimi najua mmeshakuwa naye sana. Gerifo tera Inoro FM kuma Kariobangi Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki hamwe na mutongoria wa kiama kia DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni mathingatitwo gukorwo makihorohia utho wao wa kiuteti. Ni ritana rikitio ni mubunge wa gicigo kia Dia George Kariuki kana GK akiuga ni ndeto iri na giconoko he atongoria a ngathi icio cia iguru kuma gitaro-ini gia Kirimaini gukorwo makiaurana nguo king'ang'a-ini muthenya barigici. Na ta uria mwandiki witu Johnson Muriithi aratariria mubunge ucio no akinyiriirie bata wa urumwe wa gitaro gia Kirima makiria mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Njiukaniro ya miario gatagati kwa wari munini wa mutongori wa bururi ni Rigathi Gachagua, ore mutongori wa kiama kia DCP o bamwe na munini wa mutongori wa bururi Professor Kithure Kindiki muthenya wira ni rathire na mbere na kuiguika na njira nene. Hata sauti ya kugawanya mlima hana. Sasa akienda kugawa mlima ni fire, si fire. Rigathi, you are a very small time politician. Kwa kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one tap. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. Mumbunge wa Dia George Kariuki GK muthenya wira ni arakororwo akiuga atongoria eri a Kirima ndamathurite no kwifinda riri matiagirwo ni gukorwo magiukanirira. No angikorwo Professor Kindiki oya microphone ni kuura Gachagua, Gachagua ya microphone ni kuura Kindiki. Riu nie ta mujumbe wa Dia nikio ndirutire nigetha tweherie uhoro wa bara. Nie ndire na bara na Gachagua, nie ndire na bara na Kindiki. Riu tuthie coke ha middle ground nigetha twiyuria atiriri utongoria toria Mwai wa Kibaki atuthomithirie wa uthii wa na mbere utari na bara utari na kugucania tukuruta. Akiaria gicigo-ini gia kia ombunge kia Dia GK ni arakororwo akiuga ndawa ya tongoria maria mathiite na mbere na gukanirira no uria akoragwo akiuga utongoria ukorwo kireto Kirinyaga kuona niguo gatagati ga Kirima. Uhoro wa gukorwo andu aitu makirwa atongoria makirwa kuma rucini nginya hwaini mundu aya microphone no kurumia uria ungi u tiguo tungihota guteithia andu aitu. Nie ndarora ndirona utongoria ucio tukuona hakirinyaga na guku Dia hau ni tukuona utongoria uria twathomithirio ni Mwai wa Kibaki wa maendeleo wa socio economic transformation. Kirivotire no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Nja ya bururi andu 53 gukinyiria riu nio makuite bururi-ini wa Indonesia ni kurumirira mutino muru wa githingithia na mutino ucio ni ucungiriirie andu matanyihire 5,000 gutigwo matari na uikaro na githingithia kiu kana mutino wa githingithia kiu no wa muigana wa magnitude 7.7 na kuringana na ruhonge rwa guthaitira mogwati bururi-ini ucio rwa BNPB rugite makiria ma micii 900 hamwe na miako ingi ni thukangitio na ikiro nene ni mutino ucio na mutino ucio wa githingithia niguo muru makiria bururi-ini ucio kurumirira uria ungi wagumeire bururi ucio mwaka-ini wa 2022 na uria wacungiriirie ikuo cia magana ma andu gicigo-ini kia West Java.
nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thinacara hwainĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo ni tate. Kabisa. Gogoyo ni tate. Kabisa.
tũthiĩ gũcokia down memory lane, Gogoyo back to back. Kabisa. Kabisa.
shario ngenda mwagaga ikinyana deitaganaga Rwitago broka ya wendo rwa Musaimo wa Njeri. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Musaimo wa Njeri, tũgĩtiri hatabarĩra ya ngogoyo kiumia kĩa ũmũthĩ kũrĩa mũbira-inĩ. Arsenal 1 Manchester City 0 ya gũthwo na ndagĩka ya mbere 1-0. Atia ndũrĩ wanogia na ndingĩtĩkĩra. Okĩra ũrĩa rwĩmbo Kanyina nĩwo thingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũraga na maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkanda na kadio iki kabisa ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame ngogoyo nĩ tate no ũcio waikaire thĩ no ũcio ũraigua atĩ nĩ mũnogu na gũtũmĩra marũa ndarĩ ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũgĩkaga ndia ngakũhe makururo atĩ nĩ mũirĩtu mũirũ ta Karemake itheka mũno njũru wĩ kũrĩa Mũchatha ũngĩenda njĩke atĩa mwendwo menye nĩ ngwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngengendia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu itheka mũno Karanja wa Ozoni Kiambu kaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha kabisa gũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ndemakinya makwa we kabaithire ndira na ndia nĩndagũikia moko nĩ mũirũ ta ngavana wa Ngogoyo geithĩka mũno Ngũgĩ wa Gĩcũhĩ brother ya Dr. Kamau Alanet wĩ kũrĩa Gĩtamba ya Rũirũ Ngũgĩ wa Gĩcũhĩ wĩ Gĩtamba ya Rũirũ geithĩka mũno na wagĩthio nĩ your brother Dr. Kamau Alanet cui wa Gĩthũrai thengiũ ũroguo na ndũrĩ wanoga na ndũngĩtĩkĩra kũnoga nĩ ĩno Ngogoyo wakirikira kine wa timekeeper witũ ũmũthĩ Gĩtaũ MCA kapteni niwe mwene ndahi Nareu nĩ sort wa public demand Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa mũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ
rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Mwanake kaigwa thiatia. Public demand. Yetia Mujuga. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Asa nĩ Mujuga. Mujuga hoye. Mujuga. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mujuga we. Saturday Mujuga agakorwo kangema. Gutora Jimmy wa Kiruhe. Tiga kũmũkana waigua tĩirunĩ rĩaku, nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Gogoyo Diehards. Sugar shots. Robert wa Maina. Naikuru no agakwena Mujuga. Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake, tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Omothe Mujuga eko. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Jack wa forward ndokanatiga Mujuga. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene, ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa. Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Dr. Kihanya wa Subuki agaitheka muno no gaithia Mujuga. Nĩ your cousin, eh? Nyendete Mujuga muno. Yeah. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Mama we, karĩa mbũri. Mujuga. Sidai. Nĩ wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega, mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handũ ha kũrĩha 100
ũrarĩ ha 70,000, Ithanga handũ ha 250 nĩ 200,000, Embakasi quarter acre handũ ha 200,000 nĩ 170,000, na kuo Kantafu phase 1 ũrarĩ ha 200,000 handũ ha 250,000. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya Kantafu phase 18 harĩa Kantafu center na nĩ 350,000 handũ ha 450,000. Thimũ nĩ 0711 589 533. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe, mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Kabisa Komine mwana nuthu no turaiteka Thegio muno gure wake maru hare Ozono Resort Kiambu Town, listening live at the direct. Geide kaya ria mweko ria kodogogo eto Ozono Resort Kiambu.
njirite yo atukumuru njari hamwe Gogoyo back to back. Gogoyo ikana mwendwa wale wa mumwe nakwenda kwendete ndendaga walie nando ndokaga kwanyu mwendwa ndeithite niguo twarĩrĩrie wenda we ũkanjokeria Ngũkũnĩ gwitũ niĩ ndikoima kuo no nguire na mũgongo tondũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura Gogoyo ĩratatataũkĩ. wendo nĩ ũtumumu mwĩhĩtore nyoni nĩwetĩkĩrie ngũkue na mũgongo twakinya rũĩ-inĩ tũkuanĩte ndakwĩra ume thĩ mwendwa we ũkĩnjokeria tũkũringa ũguo tũkuanĩte ũndutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura Yerirwe rĩgũtũ rĩhamagia mwene nĩndeyũmĩrĩirie na tũkĩringa rũĩ tũikarĩma igũrũ tũrorete mũciĩ ndakwĩra ume thĩ mwendwa we ũkĩnjokeria tũkwambata ũguo tũkuanĩte ũndutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura Arsenal 2 Manchester City 0. twakinyirio wega tũkuanĩte aciari matuona makĩgwa na mĩtheko nĩndamatarĩirie kũrĩa ngũrutire makwĩra ume thĩ mwendwa ũkĩmacokeria tũgĩikara ũguo tũkuanĩte andutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura ciari nĩmetire andũ othe a itũũra moke meonere magegania angĩ moigage ũyũ ti mũhiki ahana jini nĩacokio kwao tũgũcoka ũguo tũkuanĩte andutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura Kabisa. karonda ka mwene gatimũiragia ngoro ndetĩkirie aciari nini ũhoro twĩ mũgũnda gwitũ kĩgucokia kwanyu tũkĩona mũtĩ wa mũkambura nĩndetĩkĩra nĩ waku wa maica nĩtũcoke kwanyua ciari makamenye atĩ ndĩ waku niĩ tũtũranie tondũ ona kwanyu kwĩ mĩkambura tondũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura ũkũigua ũguo ndingĩikara
Gogoyo back to back. Maera varirikana haria twarutanirie thina muingi twanaria twiitweri twananiire harambe-ini ya muthuri murata wititwo wikire andu mahua ndarikia kuingira thiini ugiuka haria ndaikaire ukijuria haria wananyona ngikwira hihi unyona gangeina TV-ini tutioyaine mwena ni ukumenya mwena egoko wamodoni ngutire gicui na unomye gakimwenwa umenyage atitiga gutiga. Rwimbo rũrũ rwetio nĩ Daniel Thĩnjĩ wa Kĩmani kuma kũrĩa Banana, Kiambu County. Ngekwĩra njĩtagwo Mũsaimo mũrũ wa Njeri na gwitũ niĩ nĩ Roko 14 ũrĩa ũiguaga ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe na ngirikũ cienjagwo Gĩthũngũ. Nĩwakenire mũno nĩ kũmenya ũrĩa njĩtagwo na wokinjira wĩtagwo Lucy. Waithiageni na kwanyu nĩ itũra rĩa Kĩrĩmara norutaga wĩra wa biashara. Mwendwa egoko kamũthoni ngwĩkĩre gĩcũrĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage atĩ ndigagũtiga. Ngeithĩka mũno Madam J Jacinta Ndegwa wa Kĩwota. Niwaheire namba ciaku cia thimũ no kĩnjĩra ngerie tukonana nawe Juma ũkanyonie kwanyu mũciĩ ngĩmenyaga aciari aku mũra na mũndũ ti mũra na hiti. Nĩtwarĩire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya kwanyu mbura yoirĩte karũnda mĩtĩ ũkĩnjĩra mwendwa wakwa rĩu twĩyũmĩrĩrie tutigĩtie ng'ongo inya tũkinye. Mwendwa egoko kamũthoni ngwĩkĩre gĩcũĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage atĩ ndigagũtiga. Kabisa. Tũgĩkinya kwanyu mũciĩ twahanaga ta itoi nĩ ng'aragu na mĩnoga mĩingĩ. Aciari aku atugi wega magĩtwakĩria mwaki tũhehũke tũkĩgagũragwo. Andũ a itũra nĩ mamenyithirio kwĩna mũgeni makĩũngana kaiwa na gaicũkũrũ ũkĩmera gũkũ kwanyu atĩ ũrĩũkaga icera nokĩo nĩiroiganiga gũtiga. Mwendwa egoko kamũthoni ngwĩkĩre gĩcũrĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage atĩ ndigagũtiga. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma
kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309. Ningĩ no ũhũre namba ĩtarĩ marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Muciĩ wa Tuginotana wa Kang'ethe, Mũthuri Mwekindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Sonora, Donira ni endinge ota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa kairĩtu kau. Wanyama wa ũrirwo nĩituna gũciarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo. Kabisa Kĩndũ kĩa mbere tũrirwo tware mwatĩ na rikana Kenya gĩake kabaki ũcoke ũrũmĩrĩrie njoi. Ngũria niĩ njoi anjũrio kaigua ithuĩ tũtitũragianie no ndĩmũtwarire maendere wanyua igĩrĩ. Tuonete we nĩũkũruona nake nyina mũmũciari ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya gĩtware. Ũrĩa wĩra nĩ kũruta nyamĩkwa yarĩ ũcio we mũirĩtu arĩithirie mbĩra na ngino nginya rĩe. Ona kavairĩtu arĩu matire na mĩracerie ithia gũtha cuba igĩrĩ agatĩra mata gĩthũri. Ũrĩa kũgũrwa gĩtene tiarĩa muoya gatakima ningĩ ndwambĩte kũmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Tewa bale amarigori kane wakeyo mwere makihakagwo macoro. Ũrĩa hihi nĩ mwĩthaga ndethaga tũtiũraga ona wambare ya iregi ona kana ica gĩtumbĩ. Athũngũ no matũraga na matire mĩrĩga kiugo nĩ wendo ũkũmũgũra mũgũre. Mambori ene kogoro weti mũirĩtu wendaga twarutaga wa gĩtatĩ. Ikomore tindaoni weka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau njiwe niĩ ndikanĩragwo. Mũkinyĩre ũrĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩ kũnyakwo mũcaimo watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie. Ndũgatigwo nĩko mũcaimo nĩ ũhoro mũnene ũyũ. Mambori ene kogoro weti mũirĩtu wendaga twarutaga wa gĩtatĩ. Ikomore tindaoni weka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau njiwe niĩ ndikanĩragwo. Mũkinyĩre ũrĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩ kũnyakwo mũcaimo watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie. Atĩ agũtwara ithe wa kairĩtu hau maendeleo anyua igĩrĩ. Maendeleo nĩ tũire Wandũra ta njĩra we nĩ ũtindaga Kangema. Kĩrabu kĩu gĩtagwo Maendeleo nĩ gĩtũire Kangema. Tondũ noho ithe wa mũirĩtu agũtwarwo aringe cuba igĩrĩ. Ainũke akĩinaga mbũri. Njokia ngatho mũno kũrĩ timekeeper witũ wakiri Kĩraki, asante sana wakiri Kĩraki, thank you. Na mheshimiwa Gĩtaũ kapteni nĩũndũ wa kũrora maũndũ na njĩra yagĩrĩire. Tũkĩrekereria ngogoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ rũcinĩ kũrĩ Inoro TV tũgakorwo na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa kĩama gĩa TSP tũgĩcira mabũrũri. Kei tũthikanĩrĩrie bũrũri-inĩ witũ ithuothe ũyũ. Wa Kang'ethe
Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Mwanake kuguthamu kaguo kariki utwarite kwao na kugerire ukonecia rioke ukiwa karothwa kimurivariva tathangari nginya gituika ta kiondo ndumuhandire ithigi kwao nduri wakinya one gitunywo mwana ni ikagerio mungu Nguguyo nĩ tate. Nacio ciana kĩiyũria bũrũri ona ndamenyage gũtua ũ ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩruni enda mũno kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake. Mũndũ ũtarĩ wathi kũracia kana kuga nĩwe wĩna mwana wene rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩre. Aciari ake matuire moigaga atĩ moimire na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinya na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩtanaita na ndumo kabisa. Ungĩrigwo nĩ njĩra yothe ningĩra ndundu ya thuri ona nena wacira wakĩago nĩguo kunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwebũriũ nĩagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga kabisa. Thabarĩ ya kũra ya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe niĩ ndingĩaga kabũri ka mũmũingĩ kumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wakware gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũita wa Wambũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kabũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Wambũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ yarĩ okũrĩa ona Kamau wa Karugo na Chege wa Cookies ona Mũraga wa Jimurari ndangĩkwagĩra kĩndũ jeshi ya diaspora na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũita wa Wambũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Kenyambi 1960 ndangĩkwagĩra kĩndũ ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Wambũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Peter Kĩongo wa Likana Sacco Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Kaigai wa Juja Farm ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Jack wa Ford ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Deruro wa Thirikwa Buchere ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũndũ ũgĩtwo Jobu Igariũra ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Mwatha Bobu wa Makomboki ndangĩkwagĩra kĩndũ wawa tũrorete rĩu kumĩra etagwo Ngogoyo mwanathiĩ mũtare mwakinya motini mwone rũgiri rwa Kayama ndĩmwĩre rũkenjwo gĩthũngũ cai ũrĩa twanyuire
warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe. Ati Ndaruro ndũrĩ weka atĩ ndũrĩ watwara kĩndũ ngũkwĩra twarĩire gotini ndarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete ithindo kabisa. Ranginie ndanire gotini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kabanie njehage thithinda. gwĩtĩtio nĩ Alice Shiwa Henya wa Ngogoyo Rware Shai wa 14 ndonire ndia macuka ngĩra mũthũngũ njoa maica tondũ wa njoa mĩeri ĩtatũ ngwĩra niĩ no tũgathiĩ nake. Na niĩ ngĩtigwo ndĩ ũraĩ-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba urie mathuro. Nĩatĩa Mũsaimo Mũrwanjeri watũrarũirwo wĩkaga atĩa watũra kweri ũtũmanagĩrwo Mũsaimo aciari mana thĩna. andũ a Rũirũ geithĩkai mũgeithĩke mũno andũ a Rũirũ tũrokanĩra rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inoro TV twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji Bishop Gaca wa Njiriri na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau ga Kang'ethe ngatho cia mwanya mũno nĩ gũikarania naniĩ bye bye thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 5 tukutane kesho asubuhi tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩyo ĩracoka Juma maitũ anjarire nduragĩria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũinie ngamũkora thayũ. Maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka. Kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari. etagwo Mũsaimo wa Njeri nĩguo gwangũria nĩ ndĩraigua Mũsaimo witũ Mũrwanjeri kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ. Njoi ya mwana ndikainĩra no ĩrĩa mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo. Kĩima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka.
Tiga gwĩtetha bathaba tika kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ tambũrie gũthĩnjwo. Kĩnyũthi ũrĩa wenjaga iratĩ na wamaragwa nĩ kũmenda ĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na kuona te kwenda kũbarwo. Mũkabũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ekagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ. Mũgambo ũcio kũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Ngoka gũcera Jumamothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo. Kariũki wa Makenya ngwĩre rĩrĩa twĩkĩra bukia njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ. Mũgo irikwo na mwendwa ngĩtuĩkania irĩgo na nduma na nditua ndũ wa mwene thĩna. Kĩbindo gĩakwa nyegenyũka nguona ta ngũrorwo manyira na ti nyama ndakũgũrĩire nĩũĩ babati gĩtonga. Reke twambe tũigue mohoro na njĩra nguhĩ kuma kũrĩ mũndũ wĩtagwo Sam. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ahunjia matiganĩte kaunti-inĩ wa Uasin Gishu makiuga nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha ya andũ makĩria ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. No mathingatĩte ona honge iria ikoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũhĩtana na mĩario ya ũcogeri gũkorwo ikĩigĩrĩrĩka na kũhĩtana na arĩa maratheremia mĩario ta ĩyo. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Sarume Murugi. Matongoretio nĩ Pastor David Njũgũna. Atongoria aya a ndini marauga atĩ